Kĩrĩa kĩa draw attention mũno rĩ, nĩ a man ũrahota gũtĩkĩra nyina care, a man ũreciria ũhoro wa nyina, a man ũroneka mararĩ very close na nyina, mũndũ very caring, yani no tuge mũndũ wĩna ngoro ya ũmũndũ. And then from there, remember, rĩu nĩ ndakĩonaga story ta rĩu ũkona CEO agĩteithia mũndũ ta Karitũ, onokorwo icio citiakĩhutagia mũno. Yes, nĩona mũndũ ũcio nĩ areka wega, no citirĩ cira sink deep. Ũkona nĩ ateithia mũndũ ta Karitũ, ũkona nĩ akĩra njũkĩ, ũkona nĩ acerera andũ ta mũthitima, all those things. So nĩkĩo gĩatũmire rĩrĩa shosh, tũmwĩtaga shosh, Dr. Susan, rĩrĩa shosh anjĩrire, "You are pregnant," and we confirmed for true I'm pregnant, ndamwĩrire, "Huyu mtoto nitamuita James Kagoni." Na ũguo nĩguo. Wĩ 2 months pregnant? Ĩ, 2 months pregnant. Maybe Ngai agĩgĩtĩkĩria shosh akĩhurũke hĩndĩ ĩyo, yo shosh akĩhurũke hĩndĩ ĩyo nĩgetha maybe njigue story ĩyo. So I think it's just another miracle. Ah, that's for sure. Mũtũrĩre wakwa thiaga ũrĩ miracle, miracle, miracle. So niĩ nguga nĩ another miracle. Mũndũ ũyũ nĩ mũĩ ndũgakorwo nĩ gũtũrehe. Niĩ ndĩmũĩ through Ngũgĩ. Nĩ mũĩ watũngana ũthiũ kwa ũthiũ? Nĩ twacemania nake ũthiũ gwa ũthiũ. Oh, okay. Nawe Ngũgĩ, rĩrĩ twacemania. Rĩu ũria rĩu rĩ, mũndũ oro wothe akĩgĩa kana ga kahĩĩ rĩ, expectation ciake cikorwo ciarĩ gũtua ithe, ithe. Ĩyo ndiokire meciria-inĩ maku? Ndioki, my father akuire, I think I was 5 or 6 years old. Ah, Andũ a So mũmenya. gũtirĩ handũ twarirĩtire nake. So ngwĩciria tũtirĩ na board nene ũguo, and I believe gone are the days ũtuaga rĩngĩ nginya mũndũ ũtoĩ no kaba ũtue mũndũ ũramenya ũyũ nĩ ng'ania. Angĩkorwo tũgĩtaga ciana citũ wa Peter wa Bibilia, Abraham wa Bibilia rĩ, nĩ tũngĩgĩtua Kagoni tũrona Kagoni tũkiuga nĩ ndonire nĩ wĩ ũyũ. Good. Wenda njũrie atĩrĩrĩ, andũ anyu nĩ maiguire nĩ wagĩa kana? Ah, ĩĩ, nĩ maiguire. Nĩ maiguire ũrĩa wageta? Ĩĩ, makũiguĩra haha. Okay. Ĩĩ. Andũ a maka. Nĩ matena mayanti tondũ mokire gũkageithia rĩ, manjũririe nĩ njori tondũ ndiendaga haro nyingĩ, niĩ ngĩmera ĩĩ nĩwe. Kwanza ndamera nĩ Kagoni rĩ, nĩ Kagoni matoĩ, matirĩ Na mamuona. ingĩona rĩrĩ wĩna rupuhũrũ ya rĩrĩ angĩkorwo nĩ ithe wa mũthuri. Ĩĩ, ndũngĩmenya. Ndũngĩmenya. Ĩĩ, so rĩu rĩ, mekũiguĩra rĩu haha. Ĩĩ, so niĩ ndiatindire ngĩmera ndeto nyingĩ, but some of my cousins ũguo arĩa twĩ close na andũ arĩa rĩu twĩ close nao rĩ, those ones they know. Na wamenya nĩ mera nĩ Kagoni ũrĩkũ? Arĩa twĩ close nĩ ndĩmeraga nĩ Kagoni ĩrĩkũ, na ngakĩmariba kũrĩ channel, makahingũrĩra, magathikĩrĩria, makanjĩra, "Oh, ni huyo, mnajuana?" Amera, "Hapana, simjui, sijai uje muona, hapana." Ũkona mũndũ atigwo makĩte hau, but it is divine. Ona ni mwenyewe ndingĩhota gũtarĩria hau, no Ngai ũĩ hau. Ndaheo mwana tondũ twathire NB, ndaikarire NBU 7 days. Ndaheo karĩ na thĩna wa kũhuhia rĩ, rĩu ndagĩtarĩ harĩa itigũgĩkũria mwana etagwo atĩa, na kũu NBU mũrĩ aciari othe waiguaga andũ makũria, "Haiya, kaĩ getagwo ta Kagoni ũrĩa wa wa Karanja?" Amera, "Ĩ, karĩ wanyu?" Amera, "Nĩ my brother, ndĩgatuĩte my brother gaka." Ĩ, ndĩgatuĩte my brother. So Ona ũthaka wa mwana. Nĩ tũkwenda kũrathĩra kana gaka wega, tuge gakũre gakĩendagwo nĩ Ngai oro na andũ, na gatuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ makĩria. Mũndũ ũtakĩte nĩ mũndũ ũrenda, tondũ angĩkorwo wĩna kĩa kana nĩ ũtanyaga nĩ ũkagĩa kĩa, we nĩwe ũtahũrĩte thimũ kwa Promito ũtwĩre nĩ ndĩ kĩa kana ndĩna matanya ma kũgĩa kĩa, ũhingũre construction account. Wona wahingũra construction account, na kũrĩ andũ moragia construction account ĩyo nĩ yakĩ, nĩyo twĩkaga search nayo, nĩyo tũkaga nayo gwaku, nĩyo ĩtũmaga kambuni ĩrekererie ngari ciayo ciũke gwaku na gũke technical people moke nginyagia gwaku. Alright? Ona mũgĩcora nĩ mũkĩmenye mũracorera kĩ. Nĩyo tũgagũthondekera nayo BQ. Maũndũ macio ũngĩrwo wĩkĩre nja kando kando rĩ, mũndũ experience nĩyo ĩga cost kauti kanini, na no imwe iria tũkahũthĩra nginya kwambĩrĩria gwĩka. twĩkaga approvals. No twendaga mũndũ agĩe construction account, nĩgetha wagĩa construction account rĩ, tũmenyage na ithuĩ twĩ obligated, we are only dealing with a committed client. Ona ena ga commitment wĩkĩte, ti ũrĩa mũndũ okaga kũria cati, tondũ wĩra witũ rĩ, tũngĩkiuma oro haha tũgĩthiĩ Eldoret surely rĩ, atĩ twathiĩ kuona ũcoke twĩreke ndĩcirie. Ndĩcirie. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo kumĩte architect mũgima, gũkauma QS mũgima, magathiĩ na ndereba, kwĩna ngari rĩ, honestly speaking. Ĩĩ, no menya andũ nĩ ithako. Wera mũndũ kũraga atĩ no nginya hingũre construction account, matiambe manjorere. Tũragũcorera kĩ? Na tũtikĩonete kĩea. Rĩu nĩgetha tũcoke rĩrĩ tũgũthondekere BQ, no ũcagũre design ĩmwe itũ. Ũngĩkorwo ndũgũcagũra design ĩmwe itũ rĩ, no tũgũcorere, tondũ twĩna andũ acio. Nĩ ũkuga ĩno rĩ, ndinona ona ĩmwe yangenia ta iria ũkwendaga. Although aingĩ rĩ, ũngĩrora design icio citũ ciothe rĩ, ndũngĩaga o handũ Ndũngĩaga. ĩrĩa ĩrĩkũbit, kana nĩ flat roof, kana nĩ pitch roof, kana nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, ndũngĩaga oro ĩmwe, na no ũkĩmĩke amendment. You're right, ũkiuge, ndenda ĩno, no nĩ ngwenda no mũcenjie haha, haikare ũguo, nĩ tũgũgũteithĩrĩria. Tondũ andũ aya othe wonaga tũkĩheana nyũmba ici ciothe, na nĩguo tũikaraga tũkĩgwetaga rĩ, nyũmba ici ciothe wonaga tũkĩheana, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekire, hatirĩ magic ĩngĩ No marĩ. kũhingũra No construction kũhingũra account. construction account na kũ express their desire, kuga nĩ ngwenda twambĩrĩrie rũgendo rũrũ nawe. Na andũ acio othe tũgwĩtaga me wabici-rĩ, mataragĩria oro ũguo ndaragĩria haha. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekaga, magũtaragĩria oro ũguo, na acio ona makoragwo me mbere mbere, tondũ rĩu nĩ agagũtwarithia ikinya. Ona nĩ architect nĩ ũrĩa aka nyũmba Nĩ ĩyo. architect ũcio, na nĩ they are technical people. Aya nĩ andũ mathiĩte cukuru mĩaka 6, mĩaka 5, mĩaka 4, nĩgetha athomere wĩra ũcio wothe, na no marĩ gũtwarithia that entire process. Thank you, ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũramba ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka. Hingo ciothe tũkwĩraga tũkũhoyagĩra wone wega thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maku, biacara-inĩ ciaku ciothe, nĩgetha wone wega. Gũkũ twĩtagwo The Mũrĩo Family, the only family with the positive vibes. Tũthikagĩrĩria maũndũ marĩa positive thĩinĩ wa ũtũũro, nĩgetha ũtũũro ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩhũtha. Nĩ njĩtagwo wa Karanja MC Mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ, na ngacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Nĩ njokagia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku. Atĩ mũndũ ũngĩigua mũndũ ũrarumana. Ũcio ti witũ. Ũngĩigua mũndũ ũrarumana, ũcio ti witũ, matũhũhũ. Kĩmaramari. Ithuĩ nĩ kĩmaramari, ithuĩ twendaga gũikara twĩna we only encourage positive vibes. Na wĩna kagoti kega mũno. Tikarĩhe nĩ indo ici. Indo ici rĩ, nĩ wa mbere ngwĩre congratulation. Nĩ wega twĩre mwĩroreri atĩ mũndũ ũgwĩtwo James Kagoni nĩ arĩkĩtie gũciarwo. Kwĩna mũtumia ũranjikĩirie mbica na aranjĩra nĩ aciarĩte kana getagwo Kagoni, na aciarĩte atĩ tondũ nĩ akoretwo akĩona wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta. Rĩu hena mũndũ ũrandĩkire hau ũriga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Kagoni nĩ aciarwo rĩ, kũgĩa agaciarwo nĩ Njeri wa Kamũigua. Nĩũkũigua nĩ kamũigua. Atĩ wa mbere mũtumia ũcio na arakĩnjikirie nginya nĩ aciarĩte kana getagwo Kagoni, Nĩndonire nginyagia na kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Birth certificate. Na nĩ wega mũno ũguo. Tũthiĩ tuoneke tũgeithie kana, tũkarathime. Kana nĩ karathimagĩrwo nginyagia rĩtwa. Nginya kũrathimĩrwo Nĩ rĩtwa. Karathimagĩrwo nginyagia rĩtwa. By the way, tene rĩ, mũtuo nĩ athiaga akarathima, nĩgetha irathimo icio kwendaga kũnyita ciite ciothe. Rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tũrathime kana kau, tuge konge na makaime, ona gatiagĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ andũ aingĩ mbere ithuĩ tũtakonete. Rĩu mũthenya ũmwe Jimmy rĩ, nĩ ũkamenya nĩkĩ gĩtũmaga njĩke ũũ. Nyendaga kuonanio nĩgetha rĩrĩ, arĩa makahũra rĩ, hakoya nĩ tuonire, tondũ mũndũ ũgũthũire no ta mũrogi. Rĩu ici nĩ ndũ. Rĩu ici rĩ, ici nĩ irio cia baratha. Oh, ici ici nĩ cia baratha. Baratha nũĩ no nginya makĩrĩe, maneanĩre na hau ũguo. Baratha rĩ, Baratha ũngĩaga Baratha kũmahe irio ici nĩ cia no ndona cibangĩtwo wega. We, Rĩu andũ acio othe nĩ abange rĩu. Ekũrĩa ta comba. Marĩaga oro wega hingo ciothe. Rĩu acio irio ciao mangĩnengererio rĩ, mathiĩ rĩ, Manengererio tu manengererio tũirio, ngĩnengera Samuel manengererie rĩ, Aha. Mathiĩ makarĩe, nĩgetha kamũira tũgwĩka ũguo. Rĩu Aya. sometimes mũndũ maingĩ mũno nĩ atĩ kwĩna andũ aingĩ moragia mwĩkaga maũndũ maya online nĩkĩ, tondũ nĩ twendaga kuonia andũ arĩa matwĩroragĩra magakorwo me hamwe na ithuĩ thabarĩ-inĩ itũ. Atha icio ũhana atĩa? Thiĩ na uru ona hanini. Tũrĩ o kuo wega. Na nĩ ũgeithĩtio mũno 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 mũno. Oh wow, ehe. Nĩ ũrageithirio nĩ mũndũ wĩtagwo Fresia Jenga. Okay, Fresia Jenga. Ĩĩ, Waririkana we ndwahotire gũka. Twarĩ na Tosh kũrĩa nyũmba he mũciĩ wake tũra nĩ ĩmwe ya iria nyũmba anjĩrire ndĩrokire tondũ ndaiguire nyũmba yakwa nĩ ĩmwe ya iria 18 ndarĩkĩrĩra. Oh, okay. Nĩ ĩmwe yake nĩ ĩrĩa nyingĩ. Anjĩra mũtikangwete hau. Mena Karo no nĩ was one of our clients. Anjĩrire ndĩmũgeithie mũno. Na na arahe kanyamũ gaku. Ĩĩ. Oria kamera icio. Kana ũnengere haha ona nĩ wane. Ĩĩ. Yaheire 3,000. Ĩĩ. 3,000 ĩ, Ngai akũrathime Felicia. Ndikarĩte wega. Ĩĩ. Na niĩ ndakorwo ndĩ na kaũndũ. Ndingĩgĩkua 3,000 ndetwo. Ndiũĩ kana we nĩ ũrarwakombera cũcũ wanyu mbia kana mamu wanyu. Ĩĩ kwanza wamũheaga cicio ũndũ ũngĩ. Rĩu ũkamwĩra icio nengere ng'anie na icio nengere ng'anie na icio nengere ng'anie. Rĩu ũgathiĩ kũbuata kana kaũndũ kau nĩekire akwĩrire ciokire ndĩ na kaũndũ. Na niĩ nĩũĩ kĩndũ gĩaku ndingĩrĩa. Kĩndũ gĩaku ndingĩrĩa atĩrĩ ndũrĩ mami kwanja ũmenye nĩ ũkĩhũra. Rĩu araruta ũguo nĩ gũthondeka defense yake. Ĩĩ. Nĩaheire kanyamũ. Okay. Na niĩ ngĩkorwo ndienjetwo. Na nĩwe mũndũ akoragwo ndaikaire. Na inyuthi cia Nairobi andũ nĩ maramoywo. Ona gakorwo no we. Hatirĩ ũndũ ũngĩka. Ĩĩ. Rĩu tũthiĩ tũkone Maxwell. Rĩu tũthiĩ kone Maxwell. Nĩ ndonire nĩguo karandĩkwo kandĩkĩtwo Maxwell James Kagoni. Ĩĩ. Tũthiĩ tũkone. Ĩĩ. Rĩu indo ici rĩ no ikwenda kũbangwo nĩgetha ikĩingĩre. Mbere ona tũbangĩte rĩ nĩ mũraka. No tũraka by the way. No tũrathiĩ na mbere na gwaka. No kainyua anga mwakĩte mĩena yothe ĩ. No tũraka. Rĩu menya rĩu kwĩra. Ndakwĩrire gwĩkinya mweri 15. Tũrenda gũkorwo nyũmba icio ta hakuhĩ ta 18 iria tũraneana. Na imwe nĩ njũĩ rĩu nĩ ũthiũrũrũkĩte na wonangĩte cigana ũna iria tũgũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Ona ta rĩu rũciũ twĩna handover ĩngĩ ya nyũmba ĩngĩ. Nyũmba ta 18 iria tũraheana kahinda-inĩ gaka. Rĩu ũrĩa aranjĩrire atĩ ndĩrokire tondũ nĩndĩraiguire yakwa nĩ ĩmwe ya iria iraheanwo. Na ndĩronire nĩ nyũmba ĩkũrĩa ndĩia. Nĩ thaka mũno. It's a very Ah, it's a very beautiful home, yes. It's a very beautiful home. Ũngĩmĩ compare na na rĩu no design ĩmwe itũ. O ta ũrĩa tũkwĩraga wona woka rĩ, no ũke ũcagũre design ĩmwe itũ. No ũngĩũka ũcagũre design itũ rĩ, tũtikũrĩhagia mbeca ingĩ. No ũngĩũka uge ũkwenda tũgũcorere rĩ, rĩu nĩ tũkwenda architect nake arute o kanyamũ kanini. Nĩgetha nake tũkĩhota gũgĩgũcorera. Na nĩ way affordable. Ningĩ wehereirie mũrigo ũcio wothe rĩ, nĩ mũnene mũno. Wa kerĩ nĩ atĩ rĩu nĩ hĩndĩ nĩ tũrarĩkĩrĩirie offer. Offer ndĩragĩthirire. Offer nĩ ĩrathirire. Mweri wa 7 ndwagĩthirire. 31st. No andũ aingĩ nĩ ma take advantage yayo mũno. Mũndũ ũmwe rĩa mũico mũno tondũ aretereire drawings ciake ciume. Cirakorwo idirĩte. Ndũĩ drawings nĩ itĩkaga bit of time. Yambagĩrĩria cigathondekagwo maita matatũ. Wambagĩrĩria na draft. Draft wauga nĩ njega wona ĩtĩkĩrĩka. Draft rĩu ĩgoka ĩgekĩrwo kĩno ĩkorwo haha kĩno ũguo na kĩ. Wauga draft nĩ njega rĩ, rĩu dimensions ikambĩrĩria gwĩkĩrwo. Igagĩ take a bit of time. Nĩkĩo wonaga andũ me kũrĩa me busy me wabici. Andũ metagwo a Sheila, nĩo ma architects kũu, andũ metagwo a Mwaũra, na angĩ wonaga kũu. A Edina. Ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũmenyaga. Ndihithaga. Ti kũndũ ngũtwarwo nĩ mũndũ niĩ. Nĩgetha wona yarĩkĩrĩrio. Mũnjere mũndũ ũrĩa ũkũtombaraga. Oke tũmũhost show haha. Ĩka wakena onawe kaĩ ũmwe witũ. Ĩka wa mwena witũ. Kũringana rika mũthuri mũrata wakwa ndakũhete ndeto icio. Harĩa ndamũkorire aikarĩte rĩ, ngwĩciria akĩora ta ngũmwĩkũĩra akĩnjĩra ndũragio nĩ kwĩra. Ndũragio nĩ kwĩrira. Nĩkaga nĩ njuga ndĩ mwega. Niĩ ndũragio nĩ kwĩrira. Arĩwe tũkũkwaragĩria Regina Blessing kĩroko ĩ. Tiga rĩu aruta wĩra mwega wa mĩako. Nĩngũmwĩra hena mũtumia ũragũciarire. Ngona ũrĩa andora ũguo ngona aiga kau ti gake. Kamũria kaĩ mũndũ kaĩ angĩciara. Twekire ũguo ndirĩ ndakua karũgano gaka. Ngĩtwo nĩ mũndũ mũndũ wa hakuhĩ mũno nani mũno, mũndũ very very close, akĩnjĩra nĩwe ndĩrenda ũkarũgamĩrĩra kana gakwa gakĩbatithio. Ah, ngĩmwĩra na ndakĩmenyaga ararĩ mũritũ na ũrĩa kũrathire, ngĩmwĩra congratulations. Ah, ĩyo ona ndingĩaga gũgĩũka. Ndathire ndĩ nyiki, ndũkanjũrie kana twarĩ tũthiĩ nao, no ndagĩthire ndĩ nyiki mũthenya wa kũbatithio. Kanitha wa Anglican nĩ metĩkagĩra ĩkorwo nĩ kana ga kahĩĩ rĩ, na gũkorwo kwĩna reason ĩrĩa hatarĩ the other party na hatarĩ ho rĩ, nĩ ũgũthiĩ wĩ wika. Ndagĩthire ndĩ nyiki. Niĩ mwana ndiakonete, ndakonire mũthenya ũcio. Ndathiĩ ndakanyita. Wakarora. Wakarora ũũ. Ndakarora ndakarora ũguo rĩ. Ũkora nĩwe. Ngĩũria ngĩũria nyina yake ngĩũria, no ũnjĩke ũũ? Ũkageria kũrikara ka hĩndĩ ũtarĩ sober. Ngĩmwĩra reke ngwĩre. Ĩno nĩ scandal. Tondũ ona ndakarora nginyagia ngothi makana kau. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, na nĩ ũngĩrandũmĩire mbica ya kana gaka. Tũrĩ o harĩa rĩ, harĩ mũndũ ũgĩtũĩ mũno. Rĩu agĩũka akĩheherera akĩnjũria, mũkĩagirio mũndũ ũngĩ mũrũgamĩrĩre. Oka kwĩrũgamĩrĩra. Akĩrĩ gaku. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩka ndũngĩkara. Reke ngwĩre, ndingĩahotire gũkana tondũ ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩkona. Anyway, tũtigũkiuga ũndũ ũyũ. Ũndũ ũmwe wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, spiritually rĩ, Caitani nĩ acetaga mũndũ na akaheana evidence. Na ũmwe wanakorwo akĩheo evidence rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Juthubu. Juthubu hĩndĩ aigĩrĩirwo nĩ atĩ nĩ arĩpa mũtumia wa Potiphar rĩ, gũtuĩkaga nginya nĩ arĩ na igoti atigirwo narĩo. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩandinaire. Igoti rĩgũgĩkaga atĩa? Rĩgũgĩkaga atĩa kũu ũguo? Rĩgũgĩkaga atĩa Koguo kwĩna nyũmba? mũndũ, kwĩna, yani rĩu Caitani aheana evidence, ũgekorera thĩinĩ wa kĩũndũ ona ũkaiga Jehova nowe ũĩ. Ũrio, igoti rĩgũgĩkaga atĩa O nyũmba? thũ yaku kana kau rĩ, ndĩrenda gũkora. Yes, rĩu rĩ. Ngwĩre. No ngwĩkwĩra no tũraka. Na no tũrathiĩ tũkĩringagĩrĩria mũndũ ũtakĩte. By the way, rĩu nĩ tũrauga no ũrũme makĩria. Mũndũ ũtakĩte nĩ mũndũ ũrenda. Tondũ angĩkorwo wĩna kĩea, kana nĩ ũtanyaga nĩ ũkagĩa kĩea, we nĩwe ũtahũrĩte thimũ kwa Promito, ũtwĩre nĩ ndĩ kĩea kana ndĩna matanya ma kũgĩa kĩea, ũhingũre construction account. Wona wahingũra construction account, na kũrĩ andũ moragia construction account ĩyo nĩ yakĩ, nĩyo twĩkaga search nayo, nĩyo tũkaga nayo gwaku, nĩyo ĩtũmaga kambuni ĩrekererie ngari ciayo ciũke gwaku na gũke technical people moke nginyagia gwaku. Alright? Ona mũgĩcora nĩ mũkĩmenye mũracorera kĩ. Nĩyo tũgagũthondekera nayo BQ. Maũndũ macio ũngĩrwo wĩkĩre nja kando kando rĩ, mũndũ experience nĩyo ĩga cost kau ti kanini. Na no imwe iria tũkahũthĩra nginya kwambĩrĩria gwĩka approvals. No twendaga mũndũ agĩe construction account. Nĩgetha wagĩa construction account rĩ, tũmenyage na ithuĩ twĩ obligated. We are only dealing with a committed client. Ona ena ga commitment wĩkĩte, ti ũrĩa mũndũ okaga kũria cati. Tondũ wĩra witũ rĩ, tũngĩkiuma oro haha tũgĩthiĩ Eldoret surely rĩ, atĩ twathiĩ kuona ũcoke ũtwĩre reke ndĩcirie. Reke ndĩcirie. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo kumĩte architect mũgima, gũkauma QS mũgima, magathiĩ na ndereba, kwĩna ngari rĩ, honestly speaking. Ĩĩ, na ũmenye andũ nĩ ithako. Wera mũndũ kũraga atĩ no nginya ahingũre construction account matiambe manjorere. Tũragũcorera kĩ? Na tũtikĩonete kĩea. Ĩĩ. Rĩu nĩgetha tũcoke rĩrĩ, tũgũthondekere BQ. No ũcagũre design ĩmwe itũ, ũngĩkorwo ndũgũcagũra design ĩmwe itũ rĩ, no tũgũcorere tondũ twĩna andũ acio. Nĩ ũkuga ĩno rĩ, ndinona ona ĩmwe yangenia ta iria ũkwendaga. Although aingĩ rĩ, ũngĩrora design icio citũ ciothe rĩ, ndũngĩaga o handũ ĩrĩa ĩrĩkũ fit, kana nĩ flat roof, kana nĩ pitch roof, kana nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, ndũngĩaga oro ĩmwe, na no ũkĩmĩke amendment ũkiuge ndenda ĩno, no nĩ ngwenda no mũcenjie haha haikare ũguo, nĩ tũgũgũteithĩrĩria. Tondũ andũ aya othe wonaga tũkĩheana nyũmba ici ciothe, na nĩguo tũikaraga tũkĩgwetaga rĩ, nyũmba ici ciothe wonaga tũkĩheana, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekire, hatirĩ magic ĩngĩ No marĩ. kũhingũra construction No kũhingũra account. construction account na express their desire kuga nĩ ngwenda twambĩrĩrie rũgendo rũrũ nawe. Na andũ acio othe tũgwĩtaga me wabici-inĩ mataragĩria oro ũguo ndaragĩria haha, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekaga, magũtaragĩria oro ũguo, na acio na makoragwo me mbere mbere, tondũ rĩu nĩ agagũtwarithia Tondũ nĩ architect nĩwe ũrĩaka nyũmba nĩ ĩyo. architect ũcio na nĩ they are technical people. Aya nĩ andũ mathiĩte cukuru mĩaka 6, mĩaka 5, mĩaka 4, nĩgetha athomere wĩra ũcio wothe, na no marĩ gũtwarithia that entire process. So tũgagĩthiĩ gũtwarithia process ĩyo, mwambanĩrĩrie na account manager harĩa mwambanĩrĩria. Ngwĩra account manager is a very important person, na nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũ make sure nĩ agĩa na as much information as possible yaku, tondũ nowe ũgatwara nginyagia maratathi-inĩ maku kũrĩ andũ metagwo loan committee, ya kuga nĩ njũĩ mũndũ wĩtagwo Ngũgũ wa Karanja. Ngũgũ wa Karanja rĩ, arutaga wĩra Nĩ wa gũtanga- mũtangathi. nĩ mũtangathi. Ĩĩ, nĩ arĩ YouTube na nĩ arĩhagwo, nĩ brand ambassador wa kambuni cigana cigana ũna. Ũna. Ũguo ndangĩaga mbeca ici. Ũkameraga ona nĩ Ũkĩruta kambuni- ngoragwo wĩra gũkũ. Ũkoragwo wĩra ona Na nĩ thũkũmaga mbeca njega. Andũ matimenyaga nĩ njũkĩte gũgũikaria haha. Eh? Ingiuga niĩ mba ndingiuga Ngai We ndandirikaniĩte. ndũngĩenda kũririkanĩte orona hanini. Ũgathiĩ, agathiĩ agatarĩria akauga atĩ nĩ njũĩ Ngũgũ wa Karanja, ona incomes ciake nĩ twarangĩtie nake, na tũmaũndũ twa mũthemba ta ũcio. Na ũguo tũramwakĩra nyũmba ya mirioni 10, we nĩ arutĩte mirioni 3 already ci account-inĩ yake ya construction. Rĩu nĩ arenda kambuni yongerere, ĩmenye ũrĩa kũmwethera mirioni 7 na ĩmwakĩre, na design yake nĩ ĩno. Rĩu gwakĩgĩa rĩu na andũ independent matakĩrĩ makuigua, nĩgetha makorangia kĩũria, enda akĩrwo kũ, makĩũrangia tũria tũu tũngĩ ũguo. Material cikuma Ena, kũ? ena mĩaka ĩigana, tondũ nĩ tuoyaga insurance ya mbeca icio tũkũheaga, tondũ anything can happen, na nĩ tũkwenda gwĩgũkava. Ningĩ mwako nĩ ũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno, no nginyagia tũgerie gwĩkava oro na ithuĩ. Rĩu tũgagĩ gũtwarithia ka process kau gothe. Account manager nĩ very important, na nĩ wega mũikare ũkĩengajaga nake, na nĩ egũgũtarĩria. Ask as much information as you want, nake nĩ egũgũtarĩria as much O information. Ndonĩnginya nĩ mũhingũraga client na mũkamwĩkĩra andũ othe maramwakĩra thĩinĩ wa WhatsApp group yake. WhatsApp nginyagia rĩu hĩndĩ rĩu nginyagia wona twathiĩ loan committee rĩ, rĩu kwanza nowadays ndĩronire credit department ĩrenda yũke nginyagia ũingĩre thĩinĩ wa Zoom, akorwo ndũkuoneka ma ũcreate mũcemanio waku, either Google Meet kana Zoom, nĩgetha ũke rĩu hau magũthikĩrĩria. Mũndũ ũkwenda kũũria kĩũria nĩ ũrĩria handũ harĩkũ, tondũ no wega ningĩ rĩu rĩ, the company is also committing a lot of money, na nĩ kwenda gũkũmenya menya kidogo. Twĩre waciarĩirwo kũ, twĩre wĩkaga atĩa, twĩre ũrerirĩria nyũmba ĩyo atĩa, twĩre ũrĩa ũreciria we ũngĩrĩha. Mwarĩtie atĩa na account manager waku, ũrĩrehaga mbeca cigana per month, 30% already nĩ wethete, icio nĩ njethete ona already ci construction account-inĩ yakwa, tondũ twa mũthemba ta ũcio, nĩgetha rĩu makũhe agreement ciothe, ũthiĩ ũgacaine. Oh, wow. Alright? Nĩ tũrĩ an entire legal department. Andũ aingĩ matimenyaga ũguo, tondũ rĩu nĩ tũkwenda mawakiri maitũ nao moerere hau, mathondeke document icio, na kĩene no kũhũthĩria mũndũ wĩra. Tũtikwenda ũthiĩ ũgambĩrĩrie gwetha Ũthiĩ wakiri na hau na gũkũ na na gũkũ. Gũkũ kũngĩ. We see. No ũngĩkorwo ũkĩrĩ na waku rĩ, nĩ kwĩra andũ No ma twakũhe document rĩ, ndũkĩnengere waku nake athiĩ Ĩĩ, acithiĩ akĩrora through, ũrĩa ciugangĩte, tondũ ti mũndũ wothe tũkũ-imagine atĩ nĩ legal. But what we try to do nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũ-simplify wĩra ũcio wothe wa mwako, tondũ nĩ twamenyire mwako nĩ ũritũhaga mũno. Wa mbere nĩ ũndũ wa mbeca, na wa kerĩ nĩ ũritũhaga mũno kũũ-manage guo mwenyewe. Kũrĩ andũ mokaga makauga, "Niĩ ona ndirenda mbeca cianyu." Ndĩ na mbeca ciakwa Niĩ cia ndĩ kũiga. Na niĩ kĩrĩa itarenda nĩ gũgokĩra ona mũthenya ona ũmwe hũrĩrwo thimũ. Na wa kerĩ, ndirenda kũndiru na andũ manjũĩ, ndĩrenda kũndiru na ta kambuni, tondũ nĩ nyonetio kanyoni wa ng'ethe. We nawe twanakorwo nawe haha ũkaigua tũrũgano tũrĩa Na ena tũraheagwo. mũtumia ũranjĩrĩra rita rĩrĩ ena mwako na brother yake nĩ aragiria ũrĩkie, o mabundi atũma akamaingata. Rĩu aranjĩraga atĩrĩrĩ, ndori na Jimmy akĩndĩkĩrie mwako ũcio. Ona amwe kwanza rĩu mathiaga nĩ mamenyire makĩmenya ni family, tondũ ndikwenda tũhĩtanie na my sister, ndikwenda tũhĩtanie na my brother, tondũ mwaka wambĩrĩria wĩ tũndũ nĩ imagine twĩ nawe kahau kahinda kaigana atĩa. Rĩu akona nĩ tũkũhĩtania na andũ aitũ, kaba ngĩe andũ ndĩhotaga kũria kĩũria na na ngamakũma na ĩkwenda makamenya ndĩroria kĩũria nĩkĩ, na makanjokeria professionally. My sister rĩrĩa ndĩmũria atĩrĩrĩ, kaĩ kaĩ Thimiti thaa 20 kĩhingo-inĩ. Rĩu the beauty about us nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ wona twakũhe BQ rĩ, nĩ wamenya total cost. Ona ũngĩkorwo mũthanga ũcio tũitĩte gwaku, ona ũkore ũkĩiywo, we andũ ũngĩenda kũmenya, We tiho. Tondũ agreement itũ nawe nĩ tũgwakĩre na tũrĩkĩrĩrie nyũmba ĩrĩkũ, material icio nĩ citũ, mĩcumarĩ ĩyo yothe nĩ itũ, mbaũ icio ciothe nĩ citũ, mahiga macio mothe nĩ maitũ. We kĩrĩa ũrenda tũkorania nawe, meha macabi makwa, You're right, yes. ĩha nyũmba yakwa. Na nĩkĩo rĩu tũcoke tũtwarane nawe karũgendo kau kangĩ ga gũkũhakĩra rangi, ga gũkũria ũkwenda atĩa, rangi ũrĩkũ ũkwenda, tiles ihana atĩa ũkwenda, tũndũ tũu tũngĩ tũrĩa twĩtagwo personal preferences, ũngĩenda kĩ, ũngĩenda kĩ, ũngĩenda kĩu kĩngĩ. Ona rĩrĩa twakaga nginyagia kũrĩa kwa mamu wanyu rĩ, na ithuĩ gũtikĩrĩ harĩa waheana You are right, meciria yes. ũkauga, "Haha ngwenda Tũgwĩka twĩke ũũ ũna, na ũũ haha na ũũ ngwenda na ũũ." twĩke ũna." Tũmaũndũ twa mũthemba tũrenda gũgũ simplify mwako, nĩgetha ndũgakũritũhe. Tũcoke tũgũcokanĩrĩrie andũ aya othe ũmũthĩ ũyũ ingĩkwĩra rũciũ ũgetha mabundi 20. Ũkũmaruta kũ? Kũmarera thĩ mũno. Nĩ ndĩrakwĩra he hĩndĩ twĩrĩgĩte kwaria mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ, na twaragia ũhoro wa mwako, akiuga atĩ mũthenya ũmwe nĩ akwenda gũthiĩ kwĩrĩhĩra, akĩra bwamani wake, Reke ngarĩhe. Akinya hau rĩ, akĩmera mere mabange raini na ũhe kabuku karĩa, rĩu niĩ ngũmarĩha. Atĩ arĩ gatagatĩ-inĩ nĩrĩo oririe ekũng'ania. Eh, Bwamani nĩ aumĩrire tondũ nĩ amenyire gĩconoko kĩrĩa kĩha Nĩ kĩnene mũno. Mbeca ici rĩ, andũ aya nĩ nuthu, acio angĩ Ona othe. Maburi maingĩ mũno gũkũ Kenya na ti gũcambia rĩ, akaga gwaku agĩakaga gwake. Cirambata cierĩ. Cirambata cierĩ, ciratengerania ci cierĩ. Citeng'eranĩtie ũguo. Ũkĩoya bacabi nake nĩ aroya. Ciratwarana ũguo. Ĩĩ. So that is one thing. Wa kerĩ rĩu rĩ, BQ ĩno tũkũheaga ĩkoragwo yandĩkĩtwo every detail. Nginyagia mũrango tũgagwĩkĩrĩra ũhana atĩa. Nginyagia cuma tũgagwĩkĩrĩra ũhana atĩa. Nginyagia rangi tũgagwĩkĩra, nginyagia wa kambuni ĩrĩkũ. Ũngĩmĩthoma wega, ũgũkora details ciothe ciandĩkĩtwo hau. Such that onawe no ũhote kũria kĩũria kũringana na BQ. Maugĩte mũkahangĩra rangi wa Basco kana wa Duracoat or equivalent. Nĩ United ũrĩkũ ũyũ? Paints. Ĩĩ, United Paints. Nĩ ũrĩkũ ũyũ ũngĩ mugĩte? You know, nĩ tũgũgwerethera hau ũguo wega. Akorwo nĩ measurements tugĩte nĩ kĩ na kĩ na maũndũ ma mũthemba ũkuhĩrĩirie ta ũcio. So tũrakĩra mũndũ wĩna kĩea, please, nĩ ihinda rĩaku rĩa gwaka. Hingũra construction account na kũhingũra ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, hũra thimũ 0729506506 wambĩrĩrie process yaku ya kũgĩa na mũciĩ, tondũ kũgĩa na mũciĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Wambĩrĩrie tũke tuone site, ona ũkĩmenya ona mwaka waku ũngĩhũthĩra mbeca cigana, ũkorwo wĩna idea nĩgetha wĩkĩre kĩo kĩrĩa kĩrabatarania. Rĩu rĩ, twathiĩ kuona mwana, maũndũ maya no ũkorwo ndũramamenya me mothe. Mwana onagwo na vitengo ta inya. Kĩa mbere, ndũbatiĩ gũthiĩ kuona mwana ũtarĩ na nguo. Nĩkĩo gĩatũma nguo nyambe ngũbangĩre haha ũguo. Rehe karĩa ka nguo karĩ ũguo, kau ka nguo gaka gaka ũguo, ĩĩ, ka nguo. Tuone nĩ kĩ. Ĩĩ, rĩu reke ngakũnengera ũgĩkagĩra rĩu ũguo. Rĩu nĩwona rĩu tũtũ nĩ tũkuo twa mwana. Ici nĩ tũtũ nĩ tũkuo twa mwana wa kahĩĩ. Nĩ kaboi. Ĩĩ, nĩ kaboi. Ĩĩ. Nĩgetha ũgakĩmenya. Nĩ kaboi. Nĩ kaboi. Tagwo kagoni nĩ konge. Ndoria mũndũ atigĩte. Kagoriri akĩongera be. Ĩĩ. Rĩu kagori arongera Nyĩrĩ. Tũmenyerete kũrĩa Nairobi, kũrĩa pension. Ĩĩ. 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 Ĩĩ, nĩ twega. Twega mũno. Ĩĩ, ndũgakĩrutania mũno. Ndetĩkĩra, Ĩĩ, ndetĩkĩra. nĩwona nĩ tũthaka. Ĩĩ, tũthaka mũno. Ĩĩ. Nĩ ndigathiĩ gũconoka harĩa. Ndũgathiĩ gũconoka hau. Ndigathiĩ gũconoka Ũmenya nĩkĩ- harĩa ningĩ. Ũmenya nĩkĩĩ twakua. Gakorwo nĩ kanuthu rĩngĩ harĩa na igũrũ ndau woka kuona mwana. Ĩĩ. Ĩĩ. Hau no Ĩĩ, no nginyagia mũhiki tũkobia. kuma na mũhiki andeithia ngũre ĩ. Nĩ ndĩramenya tiwe. No ti nyina Blessing. Ĩĩ. Kami mũgĩ nĩ atigagĩria njaũ. Rĩu tũu nĩ tũkuo. Ĩĩ. Mwana ndathiaga kuonwo atarĩ na diaper. Ehe. Diaper. Ĩĩ. Diaper. Ĩĩ. Mũndũ nĩ athiaga kuona mwana na diaper. Ĩĩ, that's very good. Ĩĩ, nĩ ũguo rĩu. Ĩĩ. Icio nĩ icio. Icio nĩ igũthiĩ ũguo. Rĩu ningĩ mwana nĩ ethaga rĩrĩ tũthabuni. Nĩ niĩ ndĩna ciana ithatũ na nĩ hĩndĩ ndĩraciarire. Ĩĩ. Inyuĩ mũciarĩte rĩ. Taria wakwa nĩ arakinyirie mĩeri 5. Rĩu nĩwona haha nĩ ngũrĩte tũmaguta na tũthabuni. Na nĩ tũingĩ na ndangũrĩte tũingĩ mũno. Ngakĩgũrĩra nyina Colgate. Mwana nĩ endaga kuongithia mwana kĩrĩa. Mũndũ mũtheru. Mũndũ mũtheru. Ta mwanake ũngĩ ndathire gwake kĩroko ĩ. Ndathi kũmũcerera kĩroko tũikarĩte nake ũguo ĩ. Agĩthambia moko. Cicokie oro hau. Kana tũciĩkĩre oro haha. Nĩguo ndĩreciria. Tondũ mena nona ĩno rĩu nĩ ĩno nĩ ya kũhũra rĩu stars. Kaũĩ nyina wa Kagoni ahũthagĩra Imperial. Ĩĩ. Eh? Gũkũ. Imperial. Ĩĩ, no ici nĩ nyamũ cia kũhura, baby wipes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Rĩu icio ciothe ciĩkĩre hau ũguo na thabuni wa kũhũra. Ti gĩtambaya. Ĩĩ. Rĩu mwanake ũcio ngĩmũcera gwake kĩroko rĩ, ndĩ mũhũtu mũno, agĩthambia moko. Athambia moko rĩ, akĩnjĩkĩrĩra cai. Ngĩeterera he gĩa kũrĩanĩria, akiuga gũkũ mũndũ anyuaga cai e mũtheru moko. Rĩu rĩ, icio rĩu icio Cio rĩu nĩ complete icio ũguo. Icio nĩ complete ciana ũguo. Okay, okay. Haya, rĩu ningĩ rĩ, Cio no cigĩikare. Ũgĩthiĩ rĩu kuona rĩ, rĩu ũgĩthiĩ kuona rĩu rĩu ũgĩthiĩ kuona mũndũ rĩ, mũndũ nĩ amũkuagĩra tũindo. Haha hena Tondũ mĩtu. rĩu nake nĩ arĩgĩaga ageni maroka. Ĩĩ. Ĩĩ. Amwĩkĩra mĩtu, rĩu nĩ mĩtu ya ngano. Ĩĩ, ĩkĩra hau. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Rĩu guoko gwaku nĩ kwahonire, ndũtikarĩtũhe. Nĩ kwahonire. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũcoke ũcoke rĩu ũmwĩkĩrĩre mĩtu ĩno ya ngima. Ehe. Okay. Kĩmwĩkĩrĩre ĩyo. Tondũ nĩ arĩkoragwo na ageni. Nĩ arĩkoragwo na ageni. Na rĩu ti wega atĩ aikare o hingo ciothe agĩcoka. No wenda gũciara kagoni. Mũndũ ũrĩa kũnjĩra nani ngũmwĩka ũũ. Gaka nĩ gacukari. Ehe. Ũyũ wothe. Ndũkĩrehe gacumbĩ mbere. Ĩ gacumbĩ. Ĩ. Nawe no wone kana ũĩ maũndũ ngwĩciria hena angĩ ũthiaga kuona tũtarĩ nawe. Aya nengera kĩngĩ. Ĩ. Rĩu icio nĩ icio rĩu. Cihana ũguo. Ĩ. Ehe. Aya coke rĩu ningĩ tũgĩkĩre Ici rĩrĩ. nĩ serious. Rehe kau kandĩkĩtwo maguna. Ĩ. No no wega. Wĩkĩre serious. Twĩkĩre hihi twambe twĩkĩre rĩrĩ maguta. Mũndũ agĩkĩra maguta. Mũtumia rĩmwe nĩ aceragĩrwo nĩ ageni, na acerwo nĩ ageni rĩngĩ ndekũhota kũmarugĩra gacai, akamekĩra Kamũira kajuici. kahĩte. Na nĩ ndiganĩirwo gũgwĩkĩrĩra omo ũyũ nĩ wa kũhũra kĩrĩa nguo cia mwana. Kũhũra nguo cia mwana. Ĩĩ nĩ ũcio. Kiro ta inya. Rĩu tondũ rĩu haha to nginya ũkĩmũgũrĩre macani. No gũkũruta ndĩrakũruta ũgĩthiĩ kuona ciana. O nĩ ũgũgĩciarangwo. Cina Weetabix. Ĩĩ. Mũndũ nĩ aciaragĩrwo nĩ ageni. Ta rĩu mũtumia tũngĩthiĩ kũmumĩra na rĩngĩ ndegũbangĩte rĩ, no atũhe mĩgate ĩno. Ciĩ quick na Ciĩkĩre ihenya. haha ũguo. Ĩĩ. No problem. All right. Rĩu nĩ icio rĩu. Haya, ĩyo nĩ department ya shopping. Mũndũ nĩ athiaga na Ĩĩ nĩ serious. shopping. Serious rĩ, nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya mboco. No gũgũta. Ngwĩraga maũndũ maya nĩgetha ndũkanacoroke. Maya ndũngĩrwo nĩ mũndũ kanitha kana wĩrwo kũndũ kũngĩ. Maya nĩ gĩthomo kĩrĩa mũndũ athomagĩra ground. Kũrĩ mĩthemba ĩigana ya mboco? Mwĩtabania. Ĩrĩa we wanona na maitho. Rekereria irio cio. Nĩ kũrĩ kĩbabu na nĩ kũrĩ roskoko, nĩ kũrĩ njahĩ. Rĩu wangĩ nĩ ũgabundithio nĩ thĩ maũndũ marĩa we ũkuona wĩ CEO rĩ, ũgataragĩria ciana ciaku wĩ mũkũrũ. Ĩkĩra ũguo. Icio tũgũciĩkĩra ngari-inĩ. Then mũndũ nĩ abataga rĩrĩ tũ greens. Rĩu haha hena Vegetables. Vegetables haha. Rĩu haha he twaru. Na haha hena nginya gĩtũngũrũ. Na nyanya. Na nyanya. Rĩu mũndũ ũcio tũthiĩte kũmũcerera rĩ, Good. Nĩ tũgeretie. Good. Ĩhana ũguo. Ona cinyitwo ũguo twambie gũciĩkĩra ngari-inĩ. Rĩu cingĩre ngari-inĩ. Rĩu nĩ biũ. Rĩu ici tondũ nĩ tũgayagaĩre haha. O nĩgetha inyitĩke. Ĩĩ. Nĩgetha ikinyitĩke. Okay, tondũ no irĩkuo. Kũnyita rĩ, no mboco itiendaga kũnyitwo oro ũguo. Iendaga kũnyitwo na mũbango. Rĩu rĩu tũcoke rĩu rĩu oya rĩu tondũ nĩwe ũgĩciarĩtwo tũthiĩ tũtware ngari-inĩ. Ĩĩ. Ake mbura ndakĩrĩ oro haha nĩ aragĩtĩkĩra kuohera tũkĩingĩre. Cinyite oro ũguo. Nengagĩra mbura agĩtũbangagĩra hau. Onake ndangĩthura kuoneka kamera-inĩ. Kũraciarwo mũndũ ũreka ũndũ ni. Ngai niĩ gũtuĩkaga ndingĩciarĩka ndĩ mwaganu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩara atĩ mwana wake etanio na. So rĩu no gũthiĩ rĩu tũgũthiĩ rĩu. Okay. Nĩgetha tũthiĩ tũgakore nyina wa Kagoni. Rĩu nĩ tũgĩthiĩ rũgendo ndetĩkĩra. Tũthiĩ rũgendo. So tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you. Na you know mũtumia ũcio nĩ ekĩte wega mũno. Kana kau konge na Kana makai merĩ. konge na makai merĩ. Tũthiĩ tũkarathime. Tũthiĩ tũkarathime. Kũrege kamũndũ kena hinya. Ĩ nĩ ũkwarĩtie na mũtungatĩri? Nĩ tũkwaria nake. Athiĩ agatũrathime. Ĩ mũciĩ ũmenye mũciĩ mũndũ nĩ athiaga na kĩ. Ĩ to nginya tũthiĩ na mũtungatĩri. Ĩ. To we ndũngĩkĩhoithia. Ndingĩkĩhoithia, tiga ndingĩrathima bwana. No nginya tũthiĩ na bwana. Ĩ. Ningĩka mangĩ. Ĩ. Mũciĩ ũcio wĩna mawĩra maingĩ. Rĩu nĩ biũ. Haya, thank you. Tũgacokia rĩngĩ tũmahe namba rũngĩ 0729506506 wambĩrĩrie process ya gwakĩrwo. Tũthiĩ Nyĩrĩ. Thank you. Sasa? Habari zenu? Yes. How are you? Karibu sana. Karibu. Mimi ndethambire gũkũ rĩ. Ndero ndĩthambe. Wĩthambe. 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 Sasa ũhoro wanyu. Sasa Eni, karibuni. ehe. Eni. Ah, Buda. Sifa. Nĩma. Eh, mũtungatĩri. Eh, How are you? kwega mũno. I'm fine, thank you. Eh, karibuni sana. Asante sana. Eh, karibuni. Tunapata kuingia hapo. Okay. Okay, thank you very much. Ũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ gũkũ ũratwamũkĩra gwĩtagwo Nyeri County gatũra ndona nĩ Rĩhũrũrũi Ihũrũrũ. Brewery, brewery. Eh. Gũkũ nĩ brewery kũringana na ũguo mwene aroiga ti ara ũguo ngugĩte. Brewery is a building. Gũkũ nĩ estate. Ĩ ngwĩciria nĩ nyũmba Ona ti gatũra. nĩ nyũmba ndona yandĩkĩtwo Ihũrũrũ nĩ Ihũrũrũ. building. Ĩ. Ĩtagwo ũguo ĩrĩ haha ũguo. Okay. Ĩĩ. Ĩ tondũ Building. ũmenye ona ndino na ithuĩ Agĩkũyũ tũkoragwo tũrĩ oru mũno wathiĩ wona nginya Nairobi nyũmba yandĩkĩtwo ihiga-inĩ Ĩ. wa Njerere. Ũguo ĩtagwo brewery. Ĩ. Tukĩrĩ hakuhĩ na mocarĩ haha ndiũĩ kana nĩgũkĩmera ũguo kana. Ĩ no ũguo ũguo kũraigua nĩgetha ũkĩmenye ũguo na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno rĩu gũkũ twĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩ tũkuire tũrathiĩ kwa nyina wa Kagoni na nĩkuo tũkinyĩte na gũkũ nĩ tũtugĩtwo na korwo mũrakĩona mũtungatĩri haha agũthĩtwo brokoli kũringwo bata nĩ ũmenye brokoli rĩrĩ maũndũ niĩ nĩ ngũkwĩra matiandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ ũcio nĩ maũndũ marĩa ũrĩtũnganaga namo wĩ mũhuro ũyũ wa riũa na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũtuonete na twĩna nyina wa Kagoni gũkũ nĩ atwamũkĩrire thank you nĩ tondũ wa gũtwamũkĩra kũndũ gũkũ na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya Jimmy nĩ wakĩona nyina wa Kagoni Nĩ mũtumia mũthaka mũno. ĩĩ Mũtumia mũthaka mũno. Ndakena mũno nĩ kũmuona. ĩĩ Nĩ ehe mũno mũno mũno. ĩĩ Nĩ twaugire nĩ tũgũka. mm, No nginya tũkinye Nyeri County. mhm Twaririe nake ira aranjĩra ndĩ gwa client ĩĩ kũndũ tũrekĩra curtain. Mm. Nĩ curtain kana curtain loads? Curtain rods. Curtain loads. mm. Anja nĩkuo manĩra nĩ tũkwenda gũcera. Mm. Oh, thank you. Nĩ tũkwenda tũkenete mũno tũkenete mũno nĩ tũrendete kuona nyina wa Kagoni ũrĩa akĩhana na o toguo Kagoni akiuga nĩ twakena nĩ tondũ wa gũtwamũkĩra oro ũguo Karibuni na sana. wareka tũmenye mũgeni ũngĩ twĩ nake harĩa ũguo na sister harĩa ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩka introduction ndũgĩtũgeithie nĩgetha hihi mwĩrori akĩmenye rĩtwa rĩaku na hihi ũkĩ-introduce arata aku. Thank you. Mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV ndakũgeithia mũno mathaa maya o kũringana na harĩa ũrĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jerusha Wacera wa Njori. Thank you. Jerusa Wacera Njori. Njori. Njiarĩirwo thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ, thĩinĩ wa Nyeri County, Mũkũrũ-inĩ division itũra rĩgwĩtwo Kĩhate. Andũ a Kĩhate okorwo nĩ mũranyona nĩ ndamũgeithia mũno o harĩa hothe mũndũ arĩ. No njikaraga thĩinĩ wa Nyeri town nĩkuo hũragĩra biacara. Ĩĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhe rũgano rũu ruothe. Tũ introduce rĩ ũrĩa. I have my first born. Ũyũ nĩ my first born daughter. Rũgama hanini. Ũka, ĩĩ, okay. No atũgeithie tũgeithie no tũre marĩtwa maku. Mũrĩega inyuothe. Tũrĩega. Njĩtagwo Abigail Wahito, first born wa Jerusha. Okay, thank you very much. Haya, second born. Tũgeithie. Mũrĩega o rĩngĩ. Ĩega. Njĩtagwo Pauline Nyathira, ndĩ mũrata wa Jerusha. Okay. Thank you very much. Ngwĩciria nĩ twamenya andũ arĩa tũkĩte nao na ngwĩciria hena mũndũ ũtaramenya. Ambia mũndũ ũtaramenya haha. Maybe for the sake, we can do the introduction because of our B. Si bado tũgeithie. Eroreri mũrĩega. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Shimba. Shimba etungĩte harĩa ũguo na maburokori. Ĩĩ. Na twagĩũka gũkũ kwa nyina wa Kagoni. Oh, thank you. Twĩna mũthuri mũrata witũ mũno gwĩtwo Kĩhara Buda. Buda geithania harĩa nĩgetha andũ makĩmenye ũrĩa ũkuo. Ndageithia arori othe Karanja wa Ngugi. Niĩ njĩtagwo Kĩhara kana Buda. Ngũkĩte kuona Kagoni tondũ tũkĩrutaga wĩra nake rĩ, ndĩragĩũka kũmuona rĩu nĩgetha twambĩrĩrie wĩra nake na Junior. Yes, na ndakena mũno. Thank you very much. Mũtungatĩri, thank you, we are honored. Nĩ wega Ngugi, eroreria Ngugi wa Karanja TV. Na niĩ nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie mũrĩega, Mwathani arogocwo. Niĩ na niĩ njĩtagwo Reverend Martin na ngĩrĩ mũtungatĩri wa Mheshimiwa Kagoni. Rĩrĩa ndĩrakĩiguire kwĩna Kagoni ũngĩ gũkũ na nĩ ndaigua nĩngwenda gũka kũmuona. Tũkĩhanirie andũ arĩa mokire kũhoya theci ndanaheana rũgano rũu Ngũgĩ haha. Nĩ kwĩ mũndũ wathire kũhoya theci kwene. Agĩthiĩ akĩamba akĩheo irio. Akĩamba kũrĩa. Mũndũ ũngĩ nake agĩũka akĩrwo nĩ kũnyua ndubi akiuga aca niĩ ngwendaga theci. Ũyũ akiuga ona niĩ no ngũgĩrĩte akĩrwo amba ũnine irio. Rĩu na ithuĩ tũkire twamba twaheo waciĩta ndũ? Brokoli. Brokoli twamba kũrĩa ona kagoni tũtirĩ twakona. Ũgĩkona. Andũ acio karĩ kuo. Aya, thank you very much. Ũgacokia ngatho. Kagoni no karonga. Kagoni kongete wega biũ. Ĩĩ. Kagoni ongete wega biũ. Thank you. Ngwĩciria tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na Jimmy no akĩra nyina wa Kagoni. Rĩu nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ. Tabarĩra. No, before wĩkĩte introduction ĩyo rĩ, hena handũ ũtanarĩkĩrĩria. Nĩ igana wĩna ciana ithatũ. Igĩrĩ. Igĩrĩ. Ndĩna Abigail. Abigail Wahĩto. Ĩĩ. Na Makero James Kagoni. Makero James Kagoni. Mũikaraga mũrĩ atatũ. Nĩ tũikaraga tũrĩ atatũ. Okay. Thikũ cia cukuru tũikaraga tũrĩ na Kagoni. Ĩĩ. Tondũ Abigail arĩ boarding. Ĩĩ. Oh, nĩ mũrutwo? Ĩĩ, nĩ mũrutwo. Ah, okay. Arĩ grade 8. Okay. Ah, okay. Ah, okay. Nĩ mũrutwo arĩ grade 8. Ĩĩ. In fact mahingirie ũmũthĩ ndĩramwĩra Ngai amwendete mũno. Ĩĩ. Tondũ ndĩmwoire kĩroko ndamwĩra unajua Ngugi wanakuja. Ah. I was so excited. Oh, thank you very much. Ngwĩciria Jimmy nĩ wakĩigua nĩ atatũ gũkũ. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũhũnga ndeto. Na tũgacokia Yongerera Yongerera tondũ rĩu Augire ndũkaiganĩra na kohoro Rĩu rĩ, nĩ wĩroragĩra tabarĩra, wambĩrĩirie gũtwĩrorera rĩ? Tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja ndambĩrĩirie ndamĩkorereire ngwĩciria mũkĩraunci nyũmba ya Njũkĩ. Nĩho ndambirie kũmĩona. Tũgĩcoka then tũkĩ introduce Karitũ. Rĩu ngwĩciria kuma harĩ Karitũ rĩu nĩho ndĩmĩbuatĩte wega biũ. Tũgĩte tũtwaranĩte, I don't think harĩ episode ona ĩmwe yanahĩtũka ya Ngũgĩ wa Karanja ngaga kwĩrorera. Ĩĩ. So, you know, no igua no hĩndĩ twambĩrĩirie na Njũkĩ nĩ ihinda inene mũno. Tene mũno. No mena hĩndĩ ĩyo tũhetũkaga Karitũ bara. Ĩĩ. Nĩnjugaga mũkiuga ũguo atĩ mamũhĩtũkaga bara. Ĩĩ. Ĩĩ, ndakorire mũkĩraunci nyũmba ya Njũkĩ. Then na Karitũ. Ĩĩ, rĩu kuma hĩndĩ ya Karitũ rĩu ĩgĩtuĩka so excited. Ĩĩ. Nĩkĩ wendeire tabarĩra citũ, nĩkĩ gĩgũkenagia mũno? Reke njuge tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia mũno rĩrĩa wĩna stress kana watinda mũthenya wĩna maũndũ maingĩ ũke wone, ndĩreciria kũrĩ tabarĩra ona ĩmwe ũngĩrorera wage kũigua mind ya relax. Na ũngĩigua wathikĩrĩria Ngũgĩ wa Karanja ndagĩka 30 wage gũtheka, we wĩna gathĩna no tũgũtwarire thibitarĩ. Ĩĩ, angĩkorwo ndũthekete within 30 minutes, no tũgũtwarire thibitarĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, waiga ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndiraga na interior decors cia curtains, carpets Na curtain rods. Ĩĩ, njĩkĩraga curtain rods. Ta citarĩrie wega na Gĩkũyũ tũmenye nĩ kĩĩ. Ah, njĩkĩraga cuma cia gũcuria ndirica, cuma ta ĩrĩa o kati ta icio. Ĩĩ, cuma ta ĩrĩa tũmĩtaga curtain rod ya gũcuria ndirica. Na tũkoragwo na ciothe cia, twĩna fabricated, twĩna njerũ cia China, o iria customer angĩenda. Then tũndiraga na curtains ta ici ũguo. Ona ikatini ta ici nĩ ũtumaga? Ĩĩ, curtain ta ĩno ũguo tũgatuma na tũgathiĩ gwa customer, tukamũhe, tukoya measurement, tukamũhe quotation, tukamũteithia gũ select the best kũringana na colours, theme colour ya nyũmba yake na kũringana na ũhoti wake harĩa ũkinyĩte, tuka na tukamũ guide nĩ ĩrĩkũ njega. Na tũndiraga na mĩgeka ta ĩno ũguo. Ĩĩ, all types of carpet, na tũndiraga nginya na wall to wall Ĩno carpet. nĩ Egyptian Ĩĩ. kana nĩ ĩrĩkũ ĩno? Ah, ũyũ twĩtaga 3D. 3D. Ĩĩ, ũyũ twĩtaga 3D. Ah, nĩtwĩkĩraga nginya wall to wall carpet. 3D no ĩrĩ ehe. 3D nĩ kĩ? Enda mbica, enda video twĩtaga twĩkagĩra cia 3D. Ndinanyita ona kĩ. Example ũhoro wa kĩnyamũ kĩngĩ. Ehe. So nĩ tũndiraga na mĩgeka ya wall to wall, twĩkĩraga makanitha-inĩ, obici-inĩ, na ona gwaku mũciĩ ũngĩenda mũgeka ũrabiti nyũmba yothe. Na nĩtwĩkĩraga, tũteithagia customer gũ select different varieties kũringana na room ya customer, okorwo nĩ bedroom, sitting, o harĩa hothe ũrenda gwĩkĩra, na duvets. And we also deal with indo ta beddings, duvets, bed sheet, pillows, all those. Eh, ũcio mũtumia nĩ mwĩyetheri. Ĩĩ. Ũcio nĩ mwĩyetheri. I have a shop. Waigua nĩ atatũ. Wĩna nduka? Ĩĩ, I have four shops in Nyeri town. Inya? Ĩĩ, one I deal with carpets, the other one I deal with curtains. Then two cikoragwo cirĩ concoction rĩu ya indo icio ciothe. Ĩĩ, beddings, bra bra, all those tũindo tũu tuothe. We also deal with wallpapers. Ciĩtagwo atĩa nduka ciaku? Royal Curtains. Royal Curtains. Ĩĩ, Royal Nyeri Curtains. town. Ũngĩingĩra Facebook nĩ ũgũtuona hau, Royal Curtains and Carpets. Ĩĩ. Nĩ ũnderivaga kũndũ guothe kana mainly no customers ya Nyeri? We do deliver countrywide. Gũtirĩ handũ tũtathiaga. In fact, ona ta rĩu ũmũthĩ nyuma na customer tuma nake haha ũtararĩ available any other time. So ahũrĩra njĩra, ndĩ gwaku nduka-inĩ, wĩkũ? Namwe ĩhĩ, ũmũthĩ ndirĩ kuo, njĩra no nginya nguone harĩa ũrĩ. In fact, tuma nake haha, twarĩa lunch, twaria nake na ndakĩmũgaidi ũrĩa ekwendaga. Akĩnjĩra, twaheana rĩu promise ya mũthenya ũrĩa ngũthiĩ kũmũcerera. Ĩĩ, ona ithuĩ twĩkaga site visit. Ta promise. Tũkaga site visit. Ĩĩ, tũkoragwo nginya na BQ. Yes. Ehe. So I'm the CEO of Royal Curtains. Wow, that's very serious. Yeah. Hey. CEO of Royal Acio maraciarwo ma CEO. Na kaimbo kuiga wĩigire andũ a Nairobi mahikagia andũ a Nairobi. Ĩĩ. Nĩkĩ yambĩtie nakĩo mbere? Ndambĩrĩirie na itambaya cia itĩ. Oh, okay. Itambaya cia itĩ. I don't know whether I can give you that story, ũrĩa ndambĩrĩirie biacara nao. Ĩĩ, twĩre, twĩre. Tondũ no ũkĩnjũrie ndagĩkinyire kwendia indo ici atĩa. Ah, ndĩ high school, niĩ kuma ndĩ cukuru nĩ ndendete business mũno. So ndĩ primary nĩ ndarĩmaga indo ta ndũma na kĩngenderia arimũ a Sunday school. Ndĩ high school Wĩ primary nĩ warĩmaga ndũma ũkendia? Ndarĩmaga ndũma ngenderia arimũ a Sunday school. Na ndiamoragia kana nĩ mekũgũra, nĩ kũmatwarĩra ndamatwaragĩra, ngamera nĩndĩramwenderia ndũma. Akĩigua we cimba. Na ngamenderia. Ndũma ikomete gwaku kĩanda. Ngarĩithia tũgũkũ ũguo, ngamenderia matumbĩ. Ah, ndĩ high school rĩ, kũrĩ arimũ e kadhaa manjĩtagia thamaki, tondũ tũgĩkũra ũguo my mother nĩ arutaga kawĩra ga thamaki ũguo, kwendia thamaki, so ndarĩ na gakuru. So harĩ arimũ manjũririe kana nĩ njũĩ kũndũ mangĩruta thamaki, ngĩmera nĩ njũĩ, so ngĩambia kũmenderia. So business was in me. Ndarĩkia high school rĩ, ngĩũka Nyĩrĩ town, ngĩkomborerwo kanyũmba ndaikaraga ũguo kanini ndĩ college. I had harĩ airĩtu twaceraga nao, so rĩmwe twokaga tũgakoma gwitũ, rita rĩrĩ rĩngĩ tũgakoma kwao, mũthenya ũcio ũngĩ tũgakoma gwa ũcio ũngĩ, tondũ o mũndũ arĩ na kanyũmba gake. So one night gwakwa kanyũmba karĩa ndarĩ nako gakĩbunjwo, karĩ na beddings na karendio ndagũrĩte hau, karĩ gathaka mũno we, kametametaga ũguo. Gũgĩũka gũkĩbunjwo, beddings icio cikĩiywo. So ciaiywo, rĩrĩa ndakorire nĩ ciaiywo, ngĩthiĩ ngĩcoka nduka-inĩ, ngĩthiĩ ngĩgũra tũbendi kaba tũngĩ twĩrĩ. Ngĩkora tũ bed cover twakoretwo hĩndĩ twauma kamwe kaumaga 300, so ngĩthiĩ ngĩgũra tũ bed cover twĩrĩ, ngĩũka ngĩtũiga. That time tondũ no hĩndĩ ndarĩkia form 4, I'm the last born in our family, in a family of 14 children. Eh? 14? Yeah, we are 14. Na wewe waiga wĩna cigana? Na niĩ ndĩ na igĩrĩ. Na Kaĩ wona atĩa mamu mũndũ mamu ũyũ? wanyu nĩ atumia igana hĩndĩ ĩyo mũciĩ ũcio? Nĩ mũtumia ũmwe na mũthuri ũmwe mũkũrino. Ĩĩ. 14? Ĩĩ, na Ĩĩ. mũtumia ũmwe. Na we Nĩ nĩ waiga ikũmi na kana? nĩndateng'era. No mũtumia ũcio ũirĩrĩti nĩ akĩhurũke ũhoro, no othe nĩ a mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe. Ĩĩ. 14? Eh. Na we nĩwe wa 14? Ĩĩ. I'm the 14th, anake nĩ 10, airĩtu nĩ ana. Hĩ. Anake nĩ 10, airĩtu Mũthuri nĩ ũcio ana. arĩ na hinya. Ona mũndũ ndena mũthuri ũcio. Ehe. Abona nĩ ĩka igĩrĩ. Ĩĩ. Mwana ũyũ gĩthomo nĩ ekwĩhota. Ehe. I think part of the family is a story for another day. Yeah. So rĩu tondũ nĩ hĩndĩ arĩkia cukuru, my mother etĩkĩtie agĩthiĩ handũ niĩ nĩ ngwĩtwo ndigwo mũciĩ, ngĩmũrorera kũu mũciĩ. So akĩnjĩra ndĩrenda gũthiĩ Nairobi thikũ 2 ũka ũndorere. So in my mind ngĩciria tũ bed cover tũrĩa ndĩragũrire ndatũtiga nĩ tũkũiywo. So ngĩtwĩkĩra tũbagi-inĩ tũrĩa twarĩ tũ mana tũngĩ twarĩ twa yellow twa tene, tũ paper bags twetagwo twa peel. Ngĩtwĩkĩra tũbagi-inĩ tũu ngĩinũka natuo. Ndaingĩra mũciĩ ndakorire my mother mena mũtumia ũngĩ onake wahurũkire wĩtagwo wa Johana. Mathe akĩnjũria atĩrĩ, nĩkĩ rĩu ningĩ ũrendia tondũ wĩ mũbiacara? Ngĩmwĩra tũ bed cover twĩ haha ndĩrendia. Akĩnjĩra ta reke. Tũrĩa twakuwa paka. Ĩ, tũrenda paka. Weherie nĩgetha tũrenda tũtikaiywo. tũtikaiywo ngacoka natuo rĩ. Ndakinya nyũmba mai mathonire biacara. Koguo njũririe nĩkĩ rĩu ningĩ ũrendia tondũ wĩ mũbiacara? Ngĩmwĩra nĩ bed cover ci haha ndoka ngĩendagia. Akĩnjĩra teke nyone, ngĩruta. Makĩnjũria ũrendia atĩa? Ngĩmwĩra kamwe ndĩrendia 1200. I remember very well. Na ndakagũrĩte na 300. Matũrora makĩnjĩra na nĩ bed cover thaka mũno. Mai matha akĩnjĩra nĩ arenda igĩrĩ, mũtumia ũyũ wĩtagwo wa Johana nĩ arenda nake akĩnjĩra nĩ ekwenda igĩrĩ. So rĩu iria ndarĩ nacio tondũ nĩ igĩrĩ, ngĩnengera wa Johana, akĩnengera 2400. My mother nake akĩnjĩra tondũ ndikwenda gũthiĩ na mbeca ici ndĩcirie rĩ, nake akĩnengera 2400. So hau ndĩna 4800. Mathe akĩnjĩra itanathiĩ Nairobi tambe ũthiĩ ũndehere ciakwa ĩ, ũke nacio nĩgetha ndigathiĩ ndĩe mbeca na citigathire tondũ nĩ twamũkenirie mũno, twĩtaga caina tũ bed cover tũu. So I came back to Nyeri, ngĩgũra rĩu tondũ ndĩna mbeca, ndagũrire bed cover 10 cia 3000, ngĩcoka nacio mũciĩ. Ndacoka nacio mũciĩ ngĩnengera mathi ciake igĩrĩ, ũyũ wa Johana ĩ ndikĩmũneire ciake, na my mother agĩthiĩ Nairobi na agĩcoka, no rĩu haha ndatigwo na bed cover 8, no niĩ ndĩrabatara o igĩrĩ tu. Rĩu wĩna stock na mbeca. Ĩ, niĩ ona ndĩrenda o igĩrĩ. So ithathatũ ndiũĩ kũrĩa ngũtwara. That time niĩ ona ndirĩ na mind cia biacara. So harĩ my sister ũhikĩte mũrĩmo wa gwitũ kũndũ gwĩtagwo Kaheti. So mind ĩkĩnjĩra atĩrĩ, to my sister na twana tũnini na nĩ hĩndĩ ararera, ndĩmũtwarĩre bed cover ici ithathatũ, arenda kwendia, arenda kũhumbĩra ciana ũrĩa ekwenda gwĩka naguo. So ngĩikũrũkĩrĩra, ngĩambatĩrĩra, ngĩambatĩrĩra rĩ, ngĩcemania na my destiny connector, andũ arĩa hihi wĩiraga. In fact, destiny connector wakwa nĩ mũndũ ta tũtikũmwĩta ta kamũigua, no akuhĩrĩrie ũrĩa hanini, no akuhĩrĩrie Njũkĩ. Njũkĩ hanini, no ndekĩraga. Njũkĩ arĩ mbere ya Kamũigua. Kamũigua nĩwe tũĩ mũthomu. Rĩu tige gĩthomo kĩmũikarĩre. Kana wetagwo wa Na nĩguo Kamũigua ahũthagia njũkĩ. Kana wetagwo wa ũtere, ndiekĩraga iratũ, yathiaga ĩtarĩ iratũ, athiaga kũndũ gwĩtagwo Karatina, agacagũra tũ blouse ũguo twa igana igana, rĩu agathiũrũrũkia itũũra-inĩ akĩendagia. So rĩu we akuĩte paper bag ya green athiĩ kwendia, na ndĩ na paper bag ya green, ndathiĩ kwa my sister. Twacemania akĩnjũria atĩ wathiĩ kũ, kaĩ ũrambĩrĩirie biacara? Ngĩmwĩra ona nĩ biacara ndĩrambĩrĩirie. Nĩkĩ ũrendia? Ngĩmwĩra tũ bed cover twĩ haha. Akĩnjũria wathiĩ kwendia kũ? Ngĩmwĩra ona ndimenyete ĩ, ndĩrenda ndakinya mũrĩmo ũrĩa tũmenye kũrĩa tũgũthiĩ. Akĩnjĩra tũtingĩre Kaheti Girls na nĩ ũkwendia mũno kũu. Mahindi ĩkĩnjĩra angĩkorwo, ngĩmũria we nĩ wendagia ku? Akĩnjĩra ingĩona angĩkorwo wa gũtere nĩ endagia Kaheti Girls. Nĩkĩo nani thiĩ. Ona niĩ ndingĩaga. Na nĩ ũguo nĩ mũndũ ũrĩa In fact, ũngĩmũtiga niĩ mũno. niĩ ona ngwendia ciothe. Tũgĩthiĩ na Warutere nginya Kaheti Girls. Rĩu twathiĩ Warutere na nĩ kwaurĩte mũno. Warutere ndĩraira twathire aingĩrĩte staff room chua na kĩnyamũ gĩake. Rĩu niĩ ka protocol gakwa rĩ, ngĩrũgama haha Na nja. kaũtheru gaku. Ĩ, ndũĩ rĩu nginya cukuru ndĩrarigwo staff Na wĩ room mũgeni, ngĩra atĩa, kũrĩ arimũ, andũ. nĩ ndĩrarĩkirie cukuru. In fact, niĩ ona ti wĩra ndĩraruta niĩ. Ũtĩraingĩra kĩrio kaĩ wagĩũka na mũgeni akiuga ĩ ndĩ na mũgeni ona nĩ mũtumia wakwa ndĩrahikirie haha ĩ ndĩramũigĩra kabiacara hĩndĩ rĩu nĩ aranjĩra nĩ kĩndũ ndĩramũigĩra kabiacara yaendia tũmacuka tũthaka mũno niĩ kũhutania bed cover ciakwa arimũ maciendire othe o mwarimũ o mwarimũ akĩnjĩra niĩ ndĩrenda na niĩ ndĩrenda na niĩ ndĩrenda makĩnjũria ũrendia atĩa ngĩmera twendagia 1200 makĩnjĩra ithuĩ rĩ tũrĩhaga na installment tũkarĩha nuthu na nuthu ĩno ĩngĩ end month ngĩmera installment tuongagĩra kanyamũ kanini so ngĩmera ngũmenderia na ngĩmera ngũmenderia na 1400 niĩ bed cover ciakwa ciatharanirwo ciothe Namenya angĩkorwo agũra 300 rĩ, Ndagũra 300. ona akũhete 600 rĩ na baita. In fact, arahe 7 tondũ rĩu nĩ installment installment nĩ 14 700 12 nĩ cash matharanire ciothe na ngĩtie ingĩ niĩ warutire ndamũtwarire hau kaheti nduka-inĩ ngĩmwĩtĩria iria gĩkombe kĩrĩa kĩnene na mũgate nuthu na ngĩmwenda kaume hau warutire hau ndangiuma niĩ ngĩhanyũka gũkũ Nyĩrĩ ngĩgũra bed cover ingĩ ngĩthiĩ Tondũ na itinaigana citanakaigana make andũ arĩa marenda. Ĩĩ, andũ arĩa marenda. Okay. Ngĩthiĩ ngĩgũra bed cover ingĩ ngĩcoka ngĩkora warutire harĩa ndigire ndamũceti tondũ it's like kĩndũ ndagĩka 30 ũguo kana 45 kuma kaheti gũka Nyĩrĩ na ngĩcoka na harĩ ngari ya mũthuri wetagwo Gĩthũi yatũkuaga hĩndĩ ĩyo. Ngĩra warutire tondũ nĩ gwatuka tũgathiĩ rũciũ so from that time rĩu ĩgĩtuĩka pattern. In fact warutire anjĩtagĩrĩra handũ o mũthenya o mũthenya warutire akĩriganĩrwo nĩ endagia yes nĩ aracikua o mũthenya no rĩu nginya nĩ ariganĩrwo nĩ endagia blouse rĩu amaketaga bed cover amaketaga bed cover mbere hwainĩ rĩ Ngai ũrĩa ndangĩhũthĩra na hwainĩ warutire kamwe ciringi 500 6 kũringana rĩu na ũrĩa twathũkũma. Ĩĩ, okay, onake akĩrĩ wĩra. Arĩ o wĩra. Arĩ o wĩra. Ngĩtwarwo Kaheti Boys, Kaheti Girls, ngĩtwarwo Kaheti Parish gwa batha, parish office rĩu ya batha. Ndaingĩra gwa batha, batha akĩnjũria na tiga bed cover nĩkĩ kĩngĩ wendagia? Ngĩmwĩra indo ciothe. Akĩnjũria nĩ wendagia itambaya cia itĩ? Ngĩmwĩra ĩ. Ĩ curtain nĩ wendagia? Ngĩmwĩra ĩ. Na ũririkane ndaumire cukuru last year so ndirĩ nginya na clue curtain cikoragwo cihana atĩa ciumaga kũ. Akĩnjũria ũkũnyenderia mbia cigana? Ngĩrora I think ndamũheire quotation ya kĩndũ 4500 tondũ anjĩrire itambaya na curtains. Akĩnjĩra thiĩ ũkandehera. Niĩ ndoka gũkũ Nyĩrĩ rĩu warĩ wĩra wa gwĩka research gũthiũrũrũka kũrĩa andũ arĩa nyendaga nyonaga makĩendia itambaya makatĩini ngĩkĩmũcagũrĩra we nyamũ ciamũkenirie ngĩmũrehera. Ndamũrehera rĩu from that time this biacara ya bed cover ĩgĩ pick na ihenya mũno warutire akandwara rĩu nginya kũrĩa atumia marĩ makurubu-inĩ what what but mũthenya ũmwe warutire ndimenyaga kũrĩa rĩ rĩ ngiuga thiĩ nyika ndiendirie ona kĩ ndiendirie ona kĩ ngĩciria thiĩ Ũgĩciria atĩ mũcenge. Ĩ, niĩ ndiendirie ngĩkiuga akorwo nĩaroka Ndũĩ mwonaga niĩ no- tarĩ ũrogi. Mani, niĩ ndiendirie kĩndũ ona kĩ ndiendirie Ndũgathake na Destiny Connect. Ona kĩ ndiendirie. Nyamũ ingĩ mũno. Bed cover icio ngĩciendia mũno to an extent nduka ciothe cia Nyĩrĩ taũni rĩ rĩu matiarehaga na ũingĩ wa ũrĩa niĩ ndetagia. Okay. So mũtumia ũmwe akĩhũthĩrwo nĩ Ngai akĩnjĩra atĩ na handũ hotindage hau ũkĩnjũria kana nĩ ndehire rĩ nĩ ũĩ Nairobi? Ngĩmwĩra ĩ nĩ njũĩ. Niĩ nĩ hinya mũno ũndũ ngwĩre ndiũĩ nyendaga gũthiĩ gwĩka research. Ngĩmwĩra ĩ nĩ njũĩ. Akĩnjũria nĩ ũĩ kũndũ gwĩtagwo Kamũkũnji? Ngĩmwĩra ĩ nĩ njũĩ. Ũngĩthiĩ kũu rĩ bed cover nĩ nyingĩ mũno handũ hotindage ũgĩeterera tondũ wendagia kuo na indo ingĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa sawa. Ndauma hau ngĩhũrĩra my brother wakwa Nairobi ngĩmũria nĩ ũĩ kũndũ gwĩtagwo Kamũkũnji? Akĩnjĩra ĩ nĩ njũĩ. Ngĩmwĩra ta thiĩ kuo ĩ ũrore tũ bed cover tũhana 1 2 3. Athiĩ kuo akĩnjĩra nduka kũu ona nĩ nyingĩ mũno na nĩ nyingĩ mũno thiĩ ũgoka. So Saturday ĩmwe rĩu twendia rĩ Saturday ĩmwe ngĩra warutire na rũciũ nĩngathiĩ Nairobi nĩgetha ndehe indo nyingĩ so tũgacemania nawe Monday. Akĩnjĩra nĩ sawa. Hĩndĩ ĩyo ndakorwo ndacokanĩria tũbeca and I went to Nairobi. Ndaingĩra Kamũkũnji hĩndĩ ĩyo gũtiakĩtwo mũno, that is back 2006. Kamũkũnji gũtiakĩtwo mũno, no it was 2005. No nĩ kwarĩ na harĩ na kĩ building gĩetagwo Trade Center. Ũkĩingĩra Trade Center nĩ ũhotaga kuona kũrĩa igũrũ kũrĩa thĩ, the way the building yakĩtwo nĩ wonaga nduka ciothe. So niĩ kĩrĩa kĩagegirie maitho makwa nĩ ũrĩa nduka kũu ciarĩ thaka iria cirendia ma bed cover, curtains, itambaya icio cia itĩ. I remember nduka ĩrĩa ndaingĩrire ndakinya hau mũrango-inĩ nderire Ngai niĩ mwathani ingĩona ndĩna nduka ta ĩno I would be very happy. Na ngĩkĩgũra bed cover ciakwa wega nyingĩ mũno. Rĩu gũkũ nĩ kũrĩa suppliers aku magĩraga. Rĩu ndaingĩra Kamũkũnji ndakora Kũrĩa rĩu aya Rĩu aya arĩa ũragũragĩra, kũrĩa kũrĩa rĩu magĩraga. magĩraga. Na ndathiĩ kuo maitho makwa matuĩka attracted mũno, na ndera Ngai ingĩkorwo na mbeca ciakwa ngaiga nduka ta ĩno. Na ndorie nginya mũtumia ũcio nduka nĩ mbia cigana, athekerera anjĩra ũtarĩ na ngiri ta 500 rĩ. Ah, in fact ambire gũthekerera, ĩno nĩ kuma ngiri na magana ta matano ũguo gũthiĩ mirioni ndũngĩhota kũiga nduka ta ĩno. No niĩ ngĩra mind mũthenya ũmwe no ngamĩiga. Ah, so ngĩka shopping yakwa, ndarĩ na ngiri kĩndũ around 40 50, na ũmenye mbeca ici ciothe ndathũkũma in a span of 1 or 2 months ngĩgacemania na Warutere. Ah, ngĩgũra indo, bed cover nyingĩ mũno, ngĩgũra itambaya cia itĩ na tũ curtains rĩu twarĩ ready made. Ngĩthiĩ mũciĩ na gĩkũnia kĩarĩ kĩnene mũno. That is Saturday hwaĩ-inĩ, tũgĩikara Sunday, so Monday kĩroko rĩu nĩ gũthiĩ kwendia. Na Warutere waku. Niĩ reke ngwĩre, kumbe Ngai ekwendaga nyone nduka cia Nairobi. Niĩ Monday harĩa tũcemanagia na Warutere ndiamũkorire. Ngĩrigwo kaĩ Warutere kũ, ngiuga thiĩ ngamwĩte kwao. Warutere nake rĩ, akoretwo ahikania na mũhiki wake, ngora ndaikarĩte mũno. No nĩwona no itũra, so ona nyina wa Rutere nĩ maramenyana na mathĩ. No njũrie atĩrĩrĩ, mwatigana na Warutere Friday? Eh, Friday na ma Saturday. Ndahikanĩtie Friday? Ĩĩ, nĩ ahikanĩtie, ona ĩ tũrendia ena mũtimia. No niĩ tũtirĩ twaria ndeto cia family Oh, kana nĩ ndakwĩrĩte. ahikanĩtie kana kĩ. No ngwĩciria ndoĩ henda crew ena family. Nyambirie gwĩkĩra iratũ hĩndĩ ĩyo. No tene arekĩra iratũ. Tũgũikĩria kora ngaira maitho. Wĩtĩkĩra mũndũ ũtarĩ kĩratũ. Hĩndĩ ĩyo aratembea gũkũ ũguo. Wetĩkĩra mũndũ. In fact Warutere twathiaga handũ na nĩ ndoro-inĩ, akaiga kĩratathi gĩake thĩ, ngamwĩra, "Ũtere nĩkĩ ũraiga indo ndoro-inĩ?" Until mũthenya ũmwe ndathire tũgĩikũrũka handũ, ngĩgwa, ngĩciraindi, ngĩtenderũka, indo ciakwa cigĩũka cinyumĩte thutha wa ũtarĩ ndahutĩkaga. Ngĩte ndoro na nĩguo atĩ rĩu nĩ gũcikua kana nĩ gũtĩ gũte. So now this time, ah, ngĩciria reke thiĩ ngeta Warutere kwao. Ngĩthiĩ ngĩmwĩta, "Warutere, Warutere." Ngĩambia rĩu kũingĩra na kwao tondũ ndĩrarigwo kaĩ gũtarĩ mũndũ ũraigua. Niĩ ndambia kũingĩra rĩ, ndonire mũndũ ũkĩte na banga. Oh. Mũtumia okĩte na banga. Madam ndũĩ niĩ ndimũĩ, okĩte na banga. Niĩ ngĩciria nĩ madam wathiĩ gũtuĩra ĩ, aye ndakinya harĩa ndĩ anjĩre rĩngĩ Akwĩre kũrĩa Warutere Warutere arĩ kũrĩa athiaga gũtuĩra kana niĩ ndamenyire nĩ haro. Madam akinya harĩ ni banga oke kĩroko tene nĩ 1:30. Ngĩrigwo harĩ haha, niĩ ngĩmũnyitĩra haha ũguo. Ndamũnyitĩra haha rĩ, banga ũkĩgwa, banga wagwa akĩwoya rĩngĩ, athi awoya rĩngĩ. Rĩu ngĩthiĩ kũmũtunya rĩ, hĩndĩ ĩyo ndiakĩrekania indo ciakwa, ndĩra understand haro ĩrauma kũ. Ngĩthiĩ kũmũtunya rĩ, agĩtemwo haha, no nĩ atemirwo mũno tondũ rĩu anyita banga mwena ũrĩa mũgĩ. Na ni ndagutha, so agĩtemwo wega, no still niĩ ndirĩ ndĩramenya nũ. Rĩu nake atemwo ambia kuga mbu. Nyina wa Rutere arĩ mũciĩ rĩ, nake ndaigua ambia kuga mbu, uga, "Mũtitige kũrũa, mũrarũĩra kĩ?" Brother ya Warutere nayo rĩ, ngĩona yoka. Rĩu rĩ, hau nĩho mũtumia arĩirie akiuga atĩ na ndũngĩconoka waire athuri ene, rĩu ũroka kũmeta nginya mũciĩ. Rĩu ũroka kũmeta nginya mũciĩ. Hĩ, ngĩrigwo story icio ciathiĩ atĩa. Nyina wa Rutere oka rĩ, akĩmwĩra we rĩ, etagwo Wakĩhara mũhiki ũcio, na nĩho niĩ ndaiguĩrĩire ũyũ rĩ, ndũramenyana nĩ wa kũrĩa kwa Njori kĩ kĩ ũguo. Story cigĩthira, no rĩu tondũ nĩ ambulindire mũno, niĩ ndainainire mũno, koguo hakiri cikĩnjĩra ũyũ atokorwo nĩ egũkua ona igua nĩguo kwatemwo. So rĩ, makĩnjĩra tiga ndeto icio. Ngiuga reke njoke mũciĩ, na kũringana na ũrĩa ndamũtema ngĩona nĩ ngũgĩrwo nĩ thigari. So ngiuga niĩ ngũthiĩ mũciĩ njoe indo ciakwa, ndĩthiĩre Nyĩrĩ, nyambe njehere ndikagĩrwo nĩ thigari, tondũ ũyũ nĩ egũkua kũringana na ũrĩa atemwo na gũgũtuĩka nĩ ndamũhũra. Twakinya mũciĩ rĩ, mai matha ambi ona No Warutere ndanoima. Warutere rĩu ndarĩ mũciĩ ũyũ? Ĩĩ, ndarĩ kuo. Twakinya mũciĩ rĩ, niĩ ona ndiatindire, mai matha ndiatindire ngĩmwĩra kũrĩ ũndũ kwa happen, no anga ambirie kũhe tũmawĩra. Ngĩkora thaa 10 nĩ yakinya ndĩ o mũciĩ. Maithiĩ kĩnjĩra angĩkorwo ndinanyitwo rĩ, ndinagĩrwo rĩ, ndanathiĩ borithi. Ah, so acha tu nikae, rũciũ nĩ ngathiĩ kwendia. So the following day, Rĩu nĩ Monday? Rĩu Monday nĩyo rĩu ndacoka mũciĩ. Monday nĩyo yagĩa Twarora, mũtino. Ĩĩ, na nĩ gwatuka na indo ndĩragĩrĩte Saturday. Tuesday rĩ, ngiuga rĩu rĩ, nĩ ngũthiĩ kwendia ndĩ nyika. Ngĩthiĩ ngĩthiũrũrũka, ndiendeirie mũndũ. Haya, ngĩinũka. Kĩrĩa kĩratũmaga wendie nĩkĩo wĩki. Wednesday rĩ, Na nĩ gĩtemangĩirwo. Gĩtemangĩirwo mũndũ. Wednesday rĩ, ngiuga no ngũthiĩ rĩngĩ. Kũ? Ona kũu mũrĩmo ũcio o kwendia na kũu mũrĩmo wa Kaheti, tondũ nĩkuo ndendagia mũno. Ngĩthiĩ, ndathiĩ rĩ, ndĩ Kaheti nduka-inĩ rĩ, tũgĩcemania na Warutere. Ĩĩ. Warutere anyona agĩthekerera agĩthekerera. Arĩ o kũgũrũ gũtheri. Ĩ, arĩ kũgũrũ gũtheri agĩthekerera akĩnjĩra atĩ tũndĩigue nĩ mũrarũaga na wakĩhara mũrarũaga nĩkĩ. Andũ aramanda thĩ pa pa pa. Rĩu tũtiraiguire. Tũndĩigue nĩ mũrarũaga na wakĩhara ĩ, mũrarũaga nĩkĩ. Ngĩmwĩra ĩ ĩ ngĩmwĩra niĩ ona ndiamenyire nĩkĩ akĩnjĩra atĩ ah wakĩhara nĩ ndaigua akĩnuguna kũu ĩ no we ndagĩka wakĩnjĩtire mũciĩ ngĩmwĩra niĩ itagĩgũkorire rĩ ingĩagĩthire gũgĩgwĩta kũ kũngĩ na ingĩagwĩtire o kwanyu akĩnjĩra atĩrĩ ah tigana nake no anakorwo naguo rũciũ rĩ anga tũgacemania rĩu tũkĩheana ka distance handũ haraihu Mũthenya ũcio nĩ ũkwendia? Ndikwendia nakĩ ona tũracemania nake ngĩcoka. Ndiendeirie ona Thikũ icio ciothe. Kengũrĩrie kĩũria kĩmwe. Mũndũ no arĩe icungwa cukari. Atĩ mũndũ ũgwĩtwo Warutere. Warutere rĩ ũguo ndaraugaga gwĩ tũharo mũciĩ. No nĩrakwĩra tũharo no nĩwanjĩra. Ĩĩ. No no na ona tanathi na mbere nĩ atĩrĩrĩ, we also need to learn something. Andũ monaga rĩrĩ, andũ monaga kamũigua, makona njũkĩ, makona karitũ, makona tarĩ andũ oro ũguo a kawaida. Ona kwĩna andũ angĩ maigaga haha ũguo no kĩrathimo kĩrĩkũ kĩna Hau andũ nayo nĩ acio. party nene mũno atĩ wathiĩ wĩ wiki ndũrendia. Ndũrendia. What I came to realize, nona ndĩrahe Warutere 500 na ndarendagia mbeca ta ici koguo rĩu Ona nĩ athũkũma mũno gũkĩra kwendia. O, gwatuĩka nĩ kũigua irio, nĩ arainũka. Ĩ, rĩu sponsor ĩno nĩ ĩrenda kũmũruta gwake. No anyita rĩu later I came to realize nĩguo story ciathiaga. Ah, Rĩu nĩ mwĩrana mũtũngane mũthenya ũyũ ĩ, ũngĩ. tũkĩra rĩu tũtũngane mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu nĩ Wednesday. Ĩ, na tũgĩcemania I think it was on a Thursday. Ah, na tũgĩcemania harĩa tweranĩte na tũkĩambia thabarĩ o wega tũthiĩte na Warutere ũguo rĩ tũgĩcemania na mũndũ ũngĩ ũrendia tũbendi kaba o ta tũtũ. Ĩhĩ, the first episode ya happenire mũthenya ũcio rĩ twathire handũ nduka-inĩ hau Kaeti tũgĩkora gatuka karĩ hau gapakĩtwo mabendi kaba mau maingĩ mũno na makandĩkwo 400 each. Na rĩo ũrendia 1200. Ĩ, 1200. Warutere rĩ akĩnjĩra atĩ na tũnyamũ tũrĩa rĩ ndĩronire tũkĩendio 4 ngĩmwĩra ũcio tigana nake ndũngĩmenya kũrĩa arutĩte ona ciakwa ikoragwo irĩ original nĩ cia Kampala. Akĩiganĩra tũgĩthiĩ kũndũ twathiaga kũrĩa atumia macemanagia ngurubu twaingĩra mũciĩ ũcio rĩ atumia acio manjugĩire mbu mendaga in fact gũtũhũra akĩ inyuĩ mwĩ mĩkora ona tũtikũmũrĩha mbeca cianyu rĩngĩ mũtwendagĩrie bendi kaba 12 na tũrareheirwo haha na 350 350 ona tũtikenda ndeto cianyu rĩngĩ. Ah, ndirona nĩ marakangĩra ũtere tũthiĩ tigana nao tũgĩthiĩ tũthiĩte ũguo na bara rĩ tũgĩcemania na mwanake ũngĩ hũka ũrahũku the same bed cover twacemania tũkĩgeithania akĩnjũria we ciaku ũrutaga kũ ngĩmwĩra ni ciakwa njoyaga Kamũkũnji akĩnjĩra hata mimi zangu nachukua Kamũkũnji na kuna zingine Isiri ngĩmũria Isiri cirendia atĩa akĩnjĩra Isiri ona 280 nĩ ũkuona ngĩmwĩra Kamũkũnji rĩ ndĩraciona na 300 na 250 rĩmwe kumbe Warutere nĩ athikĩrĩirie tũkĩrĩkania na na mwanake ũcio Warutere anjũririe atĩrĩ koguo ũkoragwo wĩ mũkora koguo ũkoragwo wĩ mũkora ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra niĩ ũrehaga ciringi 500 no ũkoragwo ũthũkũmĩte mbeca icio ciothe ngwendagĩria bendi kaba ithano kana ithathatũ mũthenya akĩnjĩra niĩ andiga Warutere akĩrakara na akĩndiga Warutere andiga rĩ ndainũka hwainĩ ngĩka mathabu ngiuga rĩu rĩ Warutere tũtarĩ nake ndiendagia first of all niĩ ona ndiarĩ njĩke hawking Nĩwe wa kũ-introduce. Nĩwe ũni introduce ona nĩwe ũkũni motivataga so niĩ na ũtare ndaumĩte Nairobi so stock ĩihũrĩte nyũmba niĩ biacara yakwa ndamĩhingĩire hau na hĩndĩ ĩyo still ũririkane nyuma college rĩu nĩ cukuru ngũtigĩte. Nĩ cukuru. Wambe woe. Ĩ, nyambe njũke thũkũme so biacara ciakwa ciarũgamĩire hau ngĩcoka cukuru ngĩthiĩ ngĩrĩkia gũthoma courses iria ndathomaga tũgĩũka he my brother who was my favorite etagwo Charles hĩndĩ ĩyo rĩu agĩkorwo nĩ ambĩrĩria kabiacara kanini ka tũindo twa hawking ũguo na tũ specs na kĩ na kĩ tũgĩũka tũkĩambia kwendia nake hau but in my mind I know the business rĩrĩa ngona mbeca ciakwa biacara ĩrĩa ngambĩrĩria so rĩrĩa ndecokanĩirie ngĩona tũbeca twakwa rĩ ndiabatarire kũria mũndũ biacara ĩrĩa ndĩrenda o ta ũrĩa ndonete Kamũkũnji that's what I started. Ngwĩciria ndambĩrĩirie biacara yakwa kĩndũ 2009 and from that time up to now ndirĩ ndandiru na indo ingĩ. I just deal with Interior decor interiors, items. Items icio cia nyũmba. Rĩu nduka yaku ya mbere wambĩrĩirie kũ? Ah, nduka yakwa ya mbere ngwĩciria ndamĩambĩrĩirie around 2009 building ĩrĩ Nyeri town ĩtagwo Gĩkondi. These three ladies ngwĩciria twaikaraga nao rĩ, ũmwe aikaraga town center, tũnyũmba tũu twĩtagwo twa Nyeri Plot Owners, cigĩtiga gũtuĩka cia gũikara, cigĩtuĩka cia biacara. So oka rĩa twaikara na madam ũyũ, noko ndaugire nĩ ngwenda kũiga biacara. Ndaita indo ciakwa, ndambĩrĩria kwendia na wholesale. Remember, nĩ ndethete those bed covers na tũ curtains gũkũ Nyĩrĩ, mũndũ ũrendia nyingĩ na wholesale ũngaga. So for me, I introduced wholesale na ngĩkora nacio customer cinjetereire mũno, so biacara yakwa ĩgĩ pick na ihenya mũno. Ndarĩ handũ upstairs, twaikaikara, ngĩona kanyũmba kangĩ karĩ handũ thĩ ndakomborithĩtio. Madam warĩ my friend, we ndahotaga, biacara nĩ yamũremete hanini, akĩnjĩra, "Ũka woe kanyũmba gaka nuthu ĩ tũrĩhanagĩre ũguo." Tũkĩambĩrĩria, ĩgĩ pick very well. After some times akĩona nĩ ndĩrendia mũno, biacara nĩ ĩra pick. Agĩkũingata. Ngĩtio nduka, akĩiga indo ta iria ngũigĩte. Gũthiaga ũguo. Ĩ, ndetirio nduka. Akĩhe akĩiga indo iria Ta iria ta iria tũkwendagia. That was back 2012, I think. 2012 is a year Na no ĩgĩtũraga ĩyo waigire? Itakariganĩrwo. Rĩrĩa oigire ĩrĩa no ĩtũraga. It's a year itakariganĩrwo, tondũ rĩu my friend ndakorwo ndaheo mwana. Ũyũ rĩu? Ĩ, ũyũ 2012. Ndaheo mwana rĩu, madam ũyũ, tondũ arĩ o my friend rĩ, ndamwĩra rĩu we nĩwe ũkwamba, she was a nurse, ndamwĩra ũkwamba kuoya ka leave, ngũtiga haha nduka-inĩ, it was doing very well, wambe ũnũgamĩrĩra hanini. So in a span of those 3 months ndathiĩ nyũmba, nĩndĩonire, kumbe hii nduka ina peak. By the time I was coming back, ndiokire back immediately, tondũ ndaheo mwana na kĩndũ mĩeri 2, mai mathaa akĩrwara. Arwarire o kĩndũ mweri ũmwe ũguo and she passed. So my mother passed, nĩ ndaikarire mĩeri ĩngĩ ta 3 ũguo. So for a span of like 6 or 7 months ndiakoretwo thiĩte nduka-inĩ. So rĩrĩa ndacokire, agĩkĩnjĩra nĩarenda nduka yake, ngĩquit, ngĩthiĩ ngĩkora my brother, ngĩkora nake akĩnjĩra gatuka gakwa kamwe ndĩrenda kũneana. Ngĩmwĩra ona ndĩna interest ya nduka, akĩnengera. That my brother etagwo Charles, he handũ hangĩ tũrĩũka kũmũhutia. He is late, but I think he was my favorite harĩ in all our family. So ngĩkĩoya gatuka kau, that's where I started. Ndani na kĩndũ ta mwaka ũmwe, ngĩona kangĩ taũni ya rũgongo. After some time ngĩona o ĩngĩ, and then last year but one nĩrĩo ndĩrahingũrire ĩyo ĩngĩ ya kana ya carpets only. Ĩĩ. That's growth. Ĩyo nĩ growth. Tũcoke ikinya rĩmwe thutha wa rũtere rĩ. Wa rũtere nĩ ekũbatara gũcererwo. Rũtere no nginya tũmũcerere. Wa nĩ ndĩrenda hihi kũmenya rĩu wa rũtere atũraga kũ tu, ta clarify rĩngĩ, wa rũtere agũtwara kwa batha na we arĩ magũrũ matheri ona Arĩ kwa magũrũ batha matheri. na nĩ aroneka ti mũgeni, nĩ kũndũ ũkaga kwendia. Ĩĩ, nĩ kũndũ aingĩrangaga. Ĩ, tondũ rĩu akuonia wa rũtere amuonia marima marĩa me make mothe kũrĩa wendagia. Kũrĩa wendagia, ĩĩ. Agũtwara high school. Ĩĩ, andwara Kaheti High, andwara Kaheti Girls, andwara kwa masista. We nĩwe decent, no we e magũrũ matheri. Ĩĩ, we arĩ magũrũ matheri. No No tũrathiĩ nake. E harĩ we. Ĩ harĩ we. Okay. Ĩĩ, ngwĩciria Ngai anyitĩrĩire nginya athiĩ Nairobi, nyone nduka cia Nairobi. Wona kĩoneki Nĩgetha rĩu kĩnene. akinyanĩrie kĩoneki gĩakwa. Akĩrenga Ĩĩ, ndona kĩoneki kamũberethi cua. Kĩmenye- Ngwĩciria mbura yaura rĩ, Karĩ mwe nĩkĩo kĩrogo gĩkĩrwo ndũkarengwo. Mũndũ mũgocoka mũgatigana mĩeri 3, tondũ ũtheri ũrĩa Ngai arendaga wone rĩ, Noneka. Wakĩthiĩ Ngai akahingũra maũndũ mangĩ. Ĩĩ, rĩu biacara yakwa rĩu yokire ĩkũrĩte ũguo. Ngwĩciria tene ndietambũrĩte wega, but I met this lady friend of mine wonire kĩndũ rĩngĩ itarĩ nakĩo, etagwo Pastor Joyce. So Pastor Joyce nĩ mũndũ ũkwĩraga, ahũragĩra thimũ e mũrĩmo, akanjĩra, "Jerusha, I've moved from Nakuru to Kitengela and we got a bigger house. Ndĩrenda ũequip nyũmba ĩyo yothe, ũmĩkĩre curtain, ũmĩkĩre mĩgeka, ũmĩkĩre everything. Give me the budget." So for me, I'm like, ingĩhota wĩra ũcio atĩa? So at first ndaheaga mũndũ ũngĩ wĩra ũcio, no nake agĩũka anjĩrĩte, "You can, ndĩrenda ndakũhe wĩra ũcio ũkarutaga we." So arutire power that was in me, itamenyaga ndĩna power ta ĩyo. And in my life no njuge nĩ mũndũ wĩna impact nene mũno, kana wanahota Gũtũma nyone mũtũrĩre wakwa ina na ngwe ĩngĩ nene mũno. Nĩke- She is Pastor Joyce Pastor Bolu. Joyce. Pastor Joyce Bolu akoragwo Kitengela. Hena kaũndũ ndarĩkia gũthoma mũtũrĩre-inĩ rĩ, Ngai nĩ akoragwo akũigĩre destiny connectors, na destiny connectors we no ũmaigino na maitho maku, and maybe most of us no korwo twaigino wĩ destiny connectors. Ũgĩthiĩ ũkĩmũigino rĩngĩ, ũkĩmuona ena gĩko, rĩngĩ ũkĩmuona rĩngĩ ena maũndũ, we ũkĩmũigino ũguo no kĩrathimo gĩaku kĩahithĩtwo thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Kĩarĩ hau. Tondũ nĩona nyina akagoni araiga atĩ ndaima haha rĩ, ngĩtũngana na ng'ania, ndoima haha ngĩtũngana na ng'ania, nĩ ta ũrĩa watũngania na niĩ ũkĩona ũtheri. Rĩrĩa warĩ MC. Rĩrĩa warĩ MC woigue. Cia Ngai na cia mũndũ itihananaine. Rĩu rĩ, In fact, confirming to that, ndĩ o hau ũguo rĩ, ndĩ o biacara-inĩ, ngĩka biacara rĩ, my this is my brother Charles, nĩ ngũmũgweta mũno, nĩ nguiga ngĩmũgwetaga mũno, my late brother, akĩrwara. Arwara, nduka ĩno anengera rĩ, nĩ kũngomborithia ngomborithia. So arwara, akinya kwenda kwendia nduka na aramĩendia 600,000. Hĩndĩ ĩno arakinya kwenda kũmĩendia, niĩ ona ndirĩ ona kĩ, ndirĩ nginya ciringi ona ĩmwe. In fact, nginya biacara yakwa, nona ũrĩa biacara yambaga gũthiĩ thĩ biũ, marũni nĩmo maya, nini nini, nginya bengi cirakũhũrĩra thimũ from all sides, ndũrĩ nginya kĩndũ gĩa kũrĩha. Nake anipush biũ, ndamwĩra niĩ ndingĩhota. Anjĩra okorwo ndũkũhota kũmĩoya, nĩ ngwenderia mũndũ ũngĩ. Netha mũndũ wa kũgũra, na mũgũri oneka, na mũgũri aramĩrĩha next week, na ũcio arenderio 800. Niĩ ndaheo offer, nderwo ngwenderio 600, tondũ nĩ nyũmba ici cia kanjũ ũrĩhaga rent kĩndũ kĩnini mũno, nĩ 2000, no rĩu ũkomborithĩtio no ũkũrĩha 6000. So cikĩendio ciendagio na bei ĩrĩ igũrũ, tondũ nawe rent ndũ ũrĩrĩhaga o kĩndũ kĩnini ũrĩrĩhaga gwa kanjũ direct. So my brother anjĩra nĩ ekwendia, na niĩ ndatuĩka so disappointed. That time ndĩratuĩka disappointed, gwĩ kũndũ ndathiaga kanitha, ndaigua ndigũcoka gũthiĩ kũu, ndamove ndathiĩ kanitha ĩngĩ ya Deliverance Church. Ndaingĩra kanitha kũu, ndakora one of the lady twacemanagia nake kũrĩa ndauma. Maindi ya njĩra rĩu kũrĩa ũrauma ningĩ Makora gũkũ. Marĩ gũkũ. Egũthiĩ kũheana ndeto kũu, hakiri cia njĩra Sunday ĩno ĩngĩ ndigoka gũkũ. Pastor harĩa rĩ, auga mũndũ mũgeni arũgame, ndarega kũrũgama. This my daughter, hĩndĩ ĩyo karĩ kanini geta na karamiuga yothe this book of the law. So kanitha yathira, ũmenye niĩ ndauga Sunday ĩno ĩngĩ ndigoka. Kanitha ĩgĩthira, ndakorire pastor harĩ niĩ, "Oh, you are mama baby Jesus," tondũ ainaga karwĩmbo karĩa ka baby Jesus, "You are mama baby Jesus?" Ngĩmwĩra yes. Akĩnjũria, "Unajua nani hapa?" Ngĩkora ndĩmwĩrĩte Mrs Wanjau. Mrs Wanjau rĩu nĩ ũrĩa nguonete huyu naye ako huku, sitakuja. Pastor anyitire guoko akĩndwara he Mrs Wanjau, akĩmwĩra, "I want you to mother this girl." Mrs Wanjau nake rĩ, ndarakĩririkana nĩ anyonete kũrĩa, nake nĩ auga atĩrĩrĩ, ndingĩũrwo nĩ ndĩragĩra acirika kũrĩa ngĩrehaga gũkũ. Somehow we connected very well, tũgĩ connect first week, by second week nĩrĩo rĩu my brother arenda kwendia nduka. Mrs Wanjau rĩu twageithania haha, oka kũnjetha harĩa ndutagĩra wĩra, oka akora gatuka ka empty gatarĩ nginya kĩndũ, ndĩna stress ciningĩte wega biũ. Tũkĩarangia nake hau, my brother akĩhũrĩra, nĩ ndĩronire mũndũ wa kũgũra nduka ĩ nini nini bra bra, na tondũ nĩ wakĩremwo nĩ ngũkĩnengera ũcio, tondũ ndĩrenda mbeca. He was sick, koguo nĩ abataraga mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Mrs Wanjau aigua ndarĩkia na gathimũ, angona ndathiĩ down, anjũria karĩ kĩ, ngĩmwĩra ĩhĩ, my brother arendia nduka ĩ nini nini bra bra. Akĩnjũria na mbia cigana, ngĩmwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ na ndakĩmwethagĩra kĩndũ kĩnini, rĩu niĩ nĩ kũmboeka. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ, yani mwĩhoko wakwa ũkuĩte biũ, nĩ njũĩ ndingĩgũra. Let me tell you, the following day Mrs Wanjau, arĩ mwarimũ no rĩu nĩ retired, athire bengi ĩtagwo New Forties, agĩũka na envelope, akĩnengera mbeca 400,000. We wĩ wa In fact, Ngai. ambire kũhũrĩra akĩnjĩra atĩ toria your brother kana no oe nuthu. Ngĩmwĩra ndirĩ ona nuthu ĩyo ũrauga. Akĩnjĩra ĩhĩ we mũrie. Ngĩmũria, akĩnjĩra my brother nake akĩnjĩra ndwambe ũrehe kĩrĩa wĩnakĩo. Akĩne 400,000, akĩnjĩra thiĩ ũnengere your brother. In fact, tũtiandĩkanĩire, twetana handũ kamũkawa-inĩ, we did nothing. Ngĩthiĩ ngĩnengera my brother, akĩnjĩra icio ingĩ mwĩre nĩtũkũmwethera o kahora. And from there now tumeenda kasafari kazuri sana na yeye. Na nĩ wona ũcio nĩwe watũmaga wende kuma kanitha ĩyo? In fact no gũtũmaga nyende wende gũthama. Niĩ njĩra andũ kĩrathimo gitũ gĩkoragwo andũ-inĩ na andũ nĩo makoragwo makuĩte irathimo, no ndũngĩhota kũ design na maitho maya, no ũhingũrire, no ũhingũre your spiritual eyes, tondũ mũndũ ũrĩa wĩna solution yaku arĩ o handũ na Arabu Ngai ningĩ nĩamũigĩte rĩ, handũ. Hena kaũndũ ũrathoma Jimmy kuma harĩa mbere nĩ ambire mũndũ ũyũ ũtarĩ na kĩratũ nona no ambia kũmuona na njĩra ĩyo. Ũyũ ningĩ nĩ wa kerĩ wamuona wambia kũra. Ĩĩ, ũrenda Kũrĩra kĩrathimo Ũrenda gĩaku. Kũrĩra kĩrathimo gĩaku. So irathimo cia mũndũ cikoragwo ciĩ na andũ oro ũguo ithiĩte. We wĩ wa o ũguo Ngai. ithiĩte. Ĩĩ, nacio mbara ngwĩciria noguo ciana ikorwo ciĩ nene. No nginya ona ithuĩ Ngai ae kũrehera Ona ithuĩ mũndũ tũkoragwo ũmwe tũkũra ũgũthekia. mũthenya. Ĩĩ, Ngai no kũrehagĩra mũndũ ũmwe ũgũthekia. So rũgano rwakwa na biacara rũkoretwo rũhana ũguo. And you have been doing very well. Yes, I thank God I'm doing well. Biacara ndĩkĩagaga ups and downs ciayo. Ya no nĩ But the grace has story cia wendo. The grace has been sufficient. Andũ manahinga mabiacara mao, no ni Ngai ndarĩ areka ahinge mũthenya ona ũmwe. Ndanona andũ nginya magĩtahwo mabiacara-inĩ, Ngai No, ndarĩ Ngai- areka, ĩĩ, Ngai ndarĩ areka. In fact, I have another testimony. Bengi ciacemanĩtie gũkũ, different bank inya gũka kũ Othe mokĩte gwĩtia mbeca ciao. Ĩĩ, wa mbere oka, wa kerĩ oka, nĩ maramenyana na wa mbere na onawe ũrĩa o gũkũ. Kaĩ kombete kwanyu. Wa gatatũ nake oka. Ah, wa gatatũ anga matiamenyanire tondũ ũcio arĩ auctioneer. Wa kana oka arĩ o wa bengi no mamenyana, anga ndarĩ na KCB, kanyamũ getagwo BMAS na Kenya Women. Ũyũ wa BMAS rĩu nĩwe ũkinyĩte mbere, arora indo cia nyũmba, ona haha mbia ciakwa na nĩ ikwĩrĩha tondũ nĩ wanĩite, aciandĩka ihenya ihenya atananjĩra saini ũcio ũngĩ akĩnoka. Rĩu niĩ ndona nĩ maihũra nyũmba na maikarĩte othe rĩ, niĩ maithe anjĩrire matige, we thiĩ ũkahingũre biacara. No ndĩramatiga, no ndĩramenya ona matingĩndaha tondũ ona nyũmba ndirĩhĩte rent. Koguo na landlord ndangĩ ona ndangĩtĩkĩria. Rĩu ndagira ũrĩa kũrĩthiĩ rĩ, nĩgũthiĩ niĩ ndathire biacara-inĩ yakwa makĩgũrĩra. Ũkĩmatiga hau marĩ. Ĩĩ, in fact manjĩra atĩ meciririe rĩrĩa manjagire, meciririe atĩ ndathiĩ kwĩikia rũĩ kana ndathiĩ kwĩita or something of the sort. Makĩhũrĩra thimũ, kaĩ wĩkũ? Ngiuga niĩ ndĩ haha nduka-inĩ, watũtiga nyũmba ithuika na niĩ ndarigwo ngũmwĩra atĩa niĩ. Eciria mwarangie. Mũthenya wa gũkũndeithia. Na noguo mekire. By the way, they raised 50,000. To manjĩrire, rĩu mathĩna maku ngĩteithio nĩkĩ? Ngĩmarĩra ngiri 50 rĩ, no hote kwambĩrĩria wĩra na ndĩmũrĩhe mathirĩ manyu mothe. They gave me grant, mbeca ũtaracokia, 50,000. Arĩa megũkĩte gũtaha. No gĩcoka ũkĩmarĩha. Ũcio madiscussire othe, makĩona haha no nginya hakorwo hena gathĩna. Where exactly is the problem? No nĩ hakĩrĩ harĩa gathĩna kaumĩte, maybe icio no twage gũciaria through the camera. Story So for they another day. decided to help me. Rĩu nĩ iria maroraria mehara ciaku nĩ cigana? Ĩĩ, we ũkũigĩrĩra. We awete gwaku cigana? Ĩĩ, magĩcoka makĩrĩa na KCB, nĩyo yarĩ hũthũ gũkĩrĩ, makĩrĩkanĩra yoe rũni rũrũ ruothe. Ah, rĩu ĩrĩhe aya angĩ othe, ndigwo ngĩrĩha KCB ĩrĩ O enyewe. O enyewe. Ĩyo no marabangania maũndũ. Rũkĩgũrwo nĩ Arutaga wĩra mũndũ mũruti biacara. Then what's happening? Na angĩkorwo we nĩ ũmũhete icio ũrauga nawe nawe Na rĩ nĩ akoretwo akĩrĩha na rĩ. nĩ akoretwo akĩrĩha rĩ, it means ona angĩkorwo arĩ na ability ya kũheo mbeca ta icio rĩ, basi akĩrĩ na capacity ga kũrĩha mbeca ta mbeca icio. Tũrũtukanire. Mbeũ ya Ngai ndĩũraga. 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 It is true, it is true. Na nĩ tũke gũtinda ngĩkũria haha nĩ tondũ wa mwana e haha ĩ, story for another day. But rĩu rĩ nĩ waruta nĩ ũrutaga biacara. Rĩu nĩ wacoka rĩu waiga nĩ ũkĩgĩa kana kangĩ. Ah, kau nako no karũgano tondũ ũngĩrora my first born na gaka ndagĩa rĩ, there is a span of 13 good years. No tae na kamũigua. Nĩtaona ũũ. Onake matiraihanĩrĩirie mũno. Matiraihanĩrĩirie. Mĩaka 15. So from ena from ena kĩndũ maybe 5 years to 7 years hau ndendaga kũgĩa second born, no ndiagĩire second born. So ngĩrĩkania na ndeto icio cia kũgĩa mwana na hizo stories zikaniisha na zikaniisha kabisa, until last year. In fact, I didn't know I'm pregnant. Tondũ nona ũrĩa ũrĩkanagia na ndeto cia kũgĩa mwana na ũkarĩkania nacio biũ. Na ũkarĩka na maũndũ ma thĩ. Thĩ ĩyo tũtimiumĩte. Rũciũ ũgathiĩ ũkoiga nĩ ndahoroka. Ũrĩa wahoroka biũ. Akorwo agũtegete hau. Agũtigaga na kĩrema. Mũtumia ũrĩa ũrona mbica-inĩ ĩrĩa na nowe ũrĩ harĩa rĩ, Eh. etagwo Dr. Susan Gitau. Ĩĩ. Nĩwe ũrĩa arũgamĩrĩire Abigail akĩbatithio. Ĩĩ. And she's there. She's a mentor, nĩ ekaga therapy cia mental health. In fact, mũkĩra story cia Karitũ na ũrĩa nĩ njiguaga akĩmention tũmaũndũ tũingĩ ũguo twa mental health kĩ maybe kĩrĩa started Karĩ ũrĩa counselor? Okay, gũkorwo na Dr. Susan Gitau erĩ na marĩ o marĩtwa mahanaine Oh. no marutaga wĩra o ũmwe ũmwe, na okay. metagwo o marĩtwa mamwe. Mamwe, ĩĩ. Ĩĩ, in fact I would like ũmũmeet. Okay. Ĩĩ, no nyende ũmũmeet, nĩ njiguaga akiugaga tũmaũndũ tũingĩ ũguo. That's good. Ĩĩ, we akoragwo na rehabilitation center no yake nĩ outpatient, Oh, ti inpatient. okay. Eka counseling. She's a good friend of mine. She's now she's my godmother and my mentor. So rĩrĩ last year ngĩmwĩra Rĩcimba mentor waku no. Ah, no nganjũke. Andũ Mũndũ aramenta. Ehe. kareka mũigue. Ehe. So tũikarĩte nake ũguo last year rĩ, ngĩmwĩra ndĩraiguanga tũmaũndũ anga ndĩraiguanga, akĩnjĩra we you are pregnant, no thiĩ ũthimwo. Ngĩ brush off story icio. Gĩcoka tũikarĩte ũguo agĩcokia story icio rĩngĩ, akĩnjĩra you are pregnant na nĩ baby boy. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ pregnant mĩeri 2 no niĩ ndiũĩ, na akĩnjĩra it's a baby boy, na tũikarĩte ũguo ngĩmwĩra atĩ okorwo nĩ kahĩĩ rĩ, ngageta James Kagoni. From that time tũgĩthiĩ tũgĩthimwo nake, ngĩona I'm pregnant, it's true. From that time, kuma mũthenya ũcio tondũ twaragia nake o mũthenya, anjĩtaga nyina Kagoni. Rĩu Nyina nĩ Kagoni. atĩrĩrĩ, amũrũgame hau tũrĩ hau. Ndawĩra nĩ wahutia. Gatikaraya. Ĩĩ, tondũ rĩu niĩ tũrĩ na Kagoni harĩa, wakĩra harĩa ũguo. In fact, ndamwĩra Ndamwĩra ndagaga gwaku nyũmba. Ehe. Aya, ndamwĩta Kagoni tondũ wa rĩrĩ, ndĩna mĩeri, that was on August, and I think August nĩrĩo Kagoni arucire My grandmother. Grandmother or the mother. I think she was more of a mother. Mother grandmother. Rĩu rĩ, harĩ interview ĩmwe, okay, gwitũ ina family ndiakorwo tũrĩ family nene mũno, no gwitũ nĩ family ĩrĩa ĩtarĩ wendo na hanini, na family mũikaraga mũgĩbaitaga until ndakinyire handũ rĩu ngĩ decide to do away with the family completely. I just pursue what I'm doing. Nĩ Tondũ wona toxic. Ĩ, toxic biũ, na mũrarũa mũno nginya kũndũ retherwo nginya KRA yũke. Nĩguo ti kwa to kwa mũcimba. Nĩ ũkũingĩra ithe ti Ĩyo njigĩrĩra KRA yũke ĩrore biacara ciaku. Yũke ĩkaga- buete, yũke nĩ andũ buete. anyu. Ĩ, wathikĩrĩria ũgacoka ũkaigua harĩ o handũ hangĩ gũkwĩra tũtuka tũu twakwa gakinya handũ ngaremwo nĩ kũrĩha. My brother ũmwe agathiĩ akauga akaria nene nyũmba akamera ndĩrenda nyũmba ĩyo na ngambia kũingatwo. Ngai akarehe mũraika akamwĩra nĩwona ũcio ũrenda kũhe nĩ brother ũcio ũraingata. Akaitu kau nĩko kanini kwao na matirĩ nyina na matirĩ ithe, akaingata karathiĩ naku. Ngai akarũgama nawe. Ĩ, Ngai akarũgama nani akerwo ĩhĩ, ĩyo nduka ndũngĩmĩoya. Ũka akerwo tũgũkũhe o mĩeri 2 ũhote gũcokia biacara. That was during COVID. Ũhote gũcokia biacara rĩngĩ, so and such. Rĩu rĩ, ririkana ndakwĩra, I'm born in a family of 10 brothers who are toxic, sorry to say that. Ihinda rĩrĩa maĩ matharĩ mũrwaru rĩ, my brother ũretwo Charles rĩ, nĩ twacikanaga mũno, maybe probably tondũ nĩwe tũbuatanĩte na mind yake yarĩ very sharp. Nĩ mũndũ wathiĩte kũndũ kũnene mũno tondũ nĩ mũndũ wahotire gwĩthomithia ũguo kĩkĩ. By the time apacaga arĩ ndagĩtarĩ wa maitho. Oh, he's late. Eh, he's late, nĩ apacire, twamũthikire 2021. Pole sana. Eh, nĩho rĩu tũroka gũconnect na gastory gaka gaku. Twamũthikire 2021, but by that time arĩ ndagĩtarĩ wa maitho, akagũra macini ciothe, agakorwo na nduka yake nene mũno ya optical shop. I think he was even consultant ya as far as lenses and ciao. frames are concerned in Mathari Hospital. Nĩwe nginya wamba supply. So nĩ mũndũ wathiĩte kũndũ kũraihu mũno. Nĩ ũndũ wa mind ĩyo yake ndamwendete mũno tondũ nĩ mũndũ ũrĩa nginya biacara-inĩ angĩkora ta rĩu mwaka nĩ wathira ũtakĩte rangi, egũka kũria rĩu we nawe ũiganĩtie nduka atĩa, wabatara kũ design kaũndũ ũmwĩte ũmwĩre Ngwĩciragia gwĩka ona ndirĩ na idea biũ ya kwĩra haha thondeka ũũ, haha eka ũna. So we were very close. My mother arwara rĩ, nĩ atũhũra, nĩ atũhũrĩire thimũ agĩtwĩra ndĩ mũrwaru, ũkai mũndware thibitarĩ. No igua haitũ no haha mũkũrũ-inĩ, so nĩ hakuhĩ. Twĩna brother ici ingĩ citũ mathenda gũtwarwo thibitarĩ rĩ, marakwĩra tũgathiĩ rũciũ. Nake my brother akanjĩra atĩ tigana nao we, nĩ tũthiĩ, mathiĩ kũrara e mũrwaru nginya rũciũ. Tũgathiĩ tũkamuoya, tũkamũtwara thibitarĩ, tũkamũingĩria hau mũkũrũ-inĩ aheo first aid, tondũ arĩ na thĩna wa ngoro. Aheo first aid, aingĩra hau mũkũrũ-inĩ nao makamũhe admission. Kũmũruta kũu, mũmũtware private kũndũ at least egũthondekerwo wega rĩ, family ndeto icio ikaritũha mũno. Ũkaigua mama mauga ĩĩ nĩ aikare kũu, na inyuĩ rĩu nĩ gũthũra kũng'ang'ana rĩ, twĩna Charles tũgakiuga nĩ sawa, nĩ agĩikare kũu. In fact arwarire o kĩndũ mweri ũmwe akĩpass, maybe probably kĩndũ korwo nĩ mũmũtwarire thibitarĩ njegega rĩ, Nĩ angĩikaraga. Ĩ nĩ angĩhotire gũikara wega. So now this time, weka Kagoni interview ya cũcũ wao, ambia kũheana rũgano rwa cũcũ wao. So what drew my attention nĩ atĩ Kagoni nĩ arahota kũheana step by step thabarĩ ĩrĩa mathiĩ na cũcũ wao, atĩ ndamuoya tũgũthiaga Nairobi, atahĩka mũno, egũthiaga na box yake akuĩte, so ndathiĩ ndaruta gacuka atahĩkĩra. So in my mind rĩu yakirikaga, a man ũyũ ona nĩ cũcũ wao ũrahang'ĩra cũcũ wao ũguo, this man must be having a golden heart. So rĩu hau nĩho andrũire attention. In fact that interview that you did, ĩyo nĩyo yandrũire attention. Apasi hĩndĩ ĩyo. Ya pasi. Kana na nĩ nĩ cũcũ wanyu August, ĩti August last Nĩ year. August, August. Ĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ũririkane hĩndĩ ĩyo ũramũhe story ĩyo I'm pregnant, nĩ ndaiguaga story, ndarigwo atĩrĩ, tondũ in my mind I knew men matiũĩ gũcugurĩkĩra aciari ao, they don't take care of their parent. In fact mind mbica ĩrĩa ndonete gwitũ rĩ, nĩ ya men makenaga aciari mangĩkuĩte, inherit, woe kĩrĩa ũkuoya, bla bla. No haha no atũkana na mũndũ ũngĩ. Ĩ, haha ndacemania na mũndũ ũngĩ different ũraheana step by step thabarĩ ĩrĩa mathiĩ na cũcũ wao, twauma kũna, twerwo ekũrwarĩte kũna. Haya, another thing yandũraga my attention mũno rĩ, ndonaga rĩu mbica ya my late brother, tondũ ũguo rĩu nake gathabarĩ kau nĩko atwaranaga nako my mother. Haya, my brother nake akuire nĩ cancer ya pancreas. Aya. So the same procedures mũrathiĩ. No tacio mwathiĩ. Ĩ, no tacio twathiaga nginya handũ mweragwo either Mathari kana Nairobi kana Nairobi West. Ekĩrwo ga stent, ĩtiga stent ĩkĩragwo. So koguo rĩu na ithuĩ twaoptire my brother ekĩrĩrwo ga stent kau Nairobi West. In fact twahetwo Mathari kana Nairobi West. Na ndagĩtarĩ haha nĩ akwĩra nĩ 50-50. No rĩu mwaopti atĩrĩrĩ, mũndũ wanyu rĩu nĩ egũikara na mathĩna maya mothe na mbaero ĩno ĩraitĩka Tondũ mwĩrĩ. mwerwo nĩ 50-50. So let's give it a trial. Although it only took us 3 weeks, he was gone. Na akuĩrĩirio Mathari o tondũ auma Nairobi West, twerirwo tũmũtware rĩu Mathari thibitarĩ ĩkĩrĩ hakuhĩ. Ndũĩ ndagĩtarĩ arakwĩra ĩrĩ hakuhĩ na mũciĩ, no nĩ aramenya nĩ handũ hakuhĩ mũtakaruta thabarĩ ndaihu mũno. So rĩtwa Kagoni rĩu hau nĩho A lot of rĩgũkĩra. similarities cia Ĩ, hena similarities nyingĩ, no kĩrĩa kĩandĩrwo attention mũno rĩ, nĩ a man ũrahota gũtĩkĩra nyina kĩa, a man ũreciria ũhoro wa nyina, a man ũroneka mararĩ very close na nyina, mũndũ very caring, yani no tuge mũndũ wĩna ngoro ya ũmũndũ. And then from there, remember rĩu nĩ ndakĩonaga story ta rĩu ũkona CEO agĩteithia mũndũ ta Karitũ, onokorwo icio citiakĩhutagia mũno. Yes, nĩona mũndũ ũcio nĩ areka wega, no citirĩ cirasinki deep. Ũkona nĩ ateithia mũndũ ta Karitũ, ũkona nĩ akĩra njũkĩ, ũkona nĩ acerera andũ ta mũthitima, all those things. So nĩkĩo gĩatũmire rĩrĩa shosh, tũmwĩtaga shosh, Dr. Susan, rĩrĩa shosh anjĩrire you are pregnant and we confirmed for true I'm pregnant, ndamwĩrire huyu mtoto nitamuita James Kagoni. Na ũguo nĩguo We 2 months pregnant. Ĩ, 2 months pregnant. Maybe Ngai agĩgĩtĩkĩria cũci akĩhurũke hĩndĩ ĩyo, yua cũci akĩhurũke hĩndĩ ĩyo nĩgetha maybe njigue story ĩyo. So I think it's just another miracle. That's for sure. Mũtũrĩre wakwa ũthiaga ũrĩ miracle, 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 so ningua nĩ another miracle. Mũgeni akĩigua tondũ agwĩkĩragia atĩrĩrĩ, atĩ tondũ Kagoni nĩ mwerũ kũmũkĩra. Oh, Nĩ ngoro. Interject. Na nĩ ũngĩ Kĩũria gĩkĩ reke ngũrie. Mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ? Ndũgakorwo nĩ gũtũrehe. Ni ndĩ Ndĩmũĩ through Ngũgĩ. Nĩ mũrĩ watũngana ũthiũ kwa ũthiũ? Nĩ hĩndĩ twacemania nake ũthiũ kwa ũthiũ. Oh, okay. Onawe Ngũgĩ nĩ hĩndĩ twacemania. Rĩu ũria. Eh, yakwa yumwo kũra njĩra. Ehe. So thabarĩ itũ ĩkoragwo ĩkoretwo ĩhana ũguo. Na February 25 Ngai agĩkĩndathima with a baby boy. Ah. In fact naigua cũcũ ambirie kũnjĩra that's a baby boy kena 2 months. Until rĩu mwana pregnancy ĩgĩkinyie 5 months nĩgetha tũthiĩ tũgeke scan. Na tweka scan it was a boy. No gũtheka athekire akĩnjĩra si nilikwambia. And we already had the name. So tũrauga nĩyo no divine. Yani Susan we nĩ amenyete nĩ kahĩĩ within 2 months. Susan nowe ũkũmenya ndĩ na nda niĩ itoĩ. Akamenya nĩ kahĩĩ. O hau anjĩrĩra wĩ na nda na nĩ ya kahĩĩ. Nĩ aramenya nginya nĩ kahĩĩ. Onake no mũrathime. And we have walked a long time. We rĩrĩa wamwĩrire ũrenda gũtua kana kau James Kagoni rĩ, na nĩwe kwanyu gũtirĩ Kagoni rĩ, oigire atĩa? Ona gũtirĩ handũ object tondũ nake nĩ endete CEO mũno. Ĩĩ, onake arĩ maũndũ maingĩ apikaga na akauga this is a good man. Ĩĩ, na maybe akĩrĩ na family history ya gwitũ, so nĩoĩ no hinya thiĩ njethe marĩtwa ma gwitũ. No na kũu ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, ũkũgĩ nake ngoro yake rĩ, amĩrora na cũci muonaga atĩa? Rĩu third born ĩretwo wa Karanja. Third born ĩretwo wa Karanja. Cio ngwĩciria nĩ hanyũka biũ. For sure niketuge atiriri, to be sincere, Jimmy has done a very kumagana tawamugana, he's a man and a half. Niĩ ona ingĩrwo heo ngoro ta ya Jimmy ndingĩenda personally, tondũ niĩ ũũ no akuo wara niĩ ndikuagwo. Angĩkorwo nĩ atũmagĩra wairimũ. Tũmĩtie tũmaingĩ rĩu nĩ tũkũmwetha. Jerusha nĩ ware wandĩka watũma ingĩ. Sio watũma mbeca ingĩ. Watũma ingĩ. So rĩu rĩ, mũndũ oro wothe akĩgĩa kana ga kahĩĩ rĩ, expectation ciake cikorwo ciarĩ gũtua ithe, ithe. Ĩyo ndiokire meciria-inĩ maku? Ndioki, my father akuire I think I was 5 or 6 years old. Ah. So gũtirĩ handũ twarirĩtire nake. So ngwĩciria tũtirĩ na board nene ũguo. And I believe gone are the days ũtuaga rĩngĩ nginya mũndũ ũtoĩ no. Kaba ũtue mũndũ ũramenya ũyũ nĩ ng'ania. Angĩkorwo tũgĩtaga ciana citũ wa Peter wa Bibilia, Abraham wa Bibilia rĩ, nĩ tũngĩgĩtua Kagoni tũrona Kagoni tũkiuga nĩ ndonire nĩ wĩ ũyũ. Good. Wendaga kuona kĩ harĩ mwana ũcio waku? Ũngĩenda kuona kĩ harĩ mwana ũcio waku ĩte Kagoni? Wa mbere ngoro ĩyo njega ya gũtĩkĩra aciari kĩo na tũtanathiĩ na kũu gwĩ society. Wa ambĩrĩre nawe. Ĩ, mũndũ wendete mũciari wake na ngoro yake yothe. I think that's number one. Nĩ ũrĩte thĩna ndũngĩenda kũrĩ ũngĩ. Rĩu ndigĩra kũrĩ ĩngĩ kana kũ in fact haro iria nyonaga gwitũ rĩ, kana andũ mahana ta matarĩ na burden ya mũciari rĩ, I would not like that. Ndingĩenda ũguo. So that is number one. Number two. Number two rĩ, nĩ mũndũ ũĩ gũ push even business. Promito thaa ici nĩ rĩtwa inene mũno. So he is a business person na nĩ waigua na ndĩ mwana biacara. So no nyende mwana wakwa agapasu kana nĩ kĩrĩa ndĩreka kana nĩ kĩrĩa we ageka kana nĩ whatever, akorwo na ngoro ta ĩyo ya kũhota gũ push biũ biũ. Na gũteithia society, of course. Ĩĩ, na gũteithia nginya community, kwanza ngoro ĩyo nene biũ ya gũteithia community. Ĩĩ, giving back to the community. Njũrie atĩrĩrĩ, andũ anyu nĩ maiguire nĩ wagĩa kana? Ĩĩ, nĩ maiguire. Nĩ maiguire ũrĩa wageta? Ĩĩ, makũiguĩra haha. Okay. Ĩĩ. Andũ a maka. Nĩ matena mayanti tondũ mokire gũkageithia rĩ, manjũririe nĩ njori tondũ ndiendaga haro nyingĩ, niĩ ngĩmera ĩĩ nĩwe. Kwanza ndamera nĩ Kagoni rĩ, nĩ Kagoni matoĩ, matirĩ Na mamuona. ingĩona rĩrĩ wĩna rupuhũrũ ya rĩrĩ angĩkorwo nĩ ithe wa mũthuri. Ĩĩ, ndũngĩmenya. Ndũngĩmenya. Ĩĩ, so rĩu rĩ, mekũiguĩra rĩu haha. Ĩĩ, so ndiendire ngĩmera ndeto nyingĩ, but some of my cousins ũguo arĩa twĩ close na andũ arĩa rĩu twĩ close nao rĩ, those ones they know. Na wamera nĩ mera nĩ Kagoni ũrĩkũ? Arĩa twĩ close nĩ ndĩmeraga nĩ Kagoni ĩrĩkũ na gakĩmariba kũrĩ channel makahingũrĩra magathikĩrĩria makanjĩra, "Oh, ni huyo, mnajuana?" Amera, "Hapana, simjui, sijai uje umewahi muona? Hapana." Uko na mũndũ atigua makĩte hau. But it is divine, ona ni mwenyewe ndingĩhota gũtarĩria hau, no Ngai ũĩ hau. Koguo Njũkĩ nĩ mũrathi. Nĩ Njũkĩ nĩ wambĩrĩirie kuga Baba James Kagoma. Tugire atĩrĩrĩ, sometimes rĩ, hinya wa Ngai rĩ ũhithagwo kũrĩ andũ arĩa ũtangĩciria. It is true. Hena maandĩko maigaga that God is great but he never despises anyone, atĩ Ngai nĩ mũnene biũ no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ahũthagia we mwenyewe. So Jimmy, na kĩũria kĩngĩ. Ndĩ tũmaũndũ tũigana ona ndapiki kuma kwĩ Mama Kagoni. Wa mbere, congratulations, tondũ ona nĩkĩo gĩtũmire tũgĩũke, tondũ rĩrĩa ndĩronire nginyagia mũndũ ũgwĩtwo Simba, na Simba nĩ messenger mwega mũno, ti ndũmĩrĩri nyingĩ angĩtũmwo age gũkinya. We wa no tũmaũndũ tũnini tu. Nĩ mũndũ mwega. Na akinyagia na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ waiguire ona Wairimũ wa Njũkĩ no ho agereire, no ũhoro ũgĩkinya. Riboti. No ũtanakinya Simba nĩ watwethete. Inbox yaku nĩ nganya ngwandĩkĩire. Andũ othe maranegena ndionekaga njini. Inbox yaku rĩ, ĩgandĩke wega biũ. Ona no andĩkire nginyagia harĩa YouTube-inĩ na ngĩcokia rĩmwe, akĩnjĩra no ũke ũgeithie. Na ngĩandĩka kanamba-inĩ kangĩ wa karĩa waheanaga ga kĩrĩa. Karĩa karĩ ka mathiko. Ĩĩ. Ah, Ĩĩ, ah, Karĩa twacanga. Karĩa kangĩ ka ndĩroire nyũmba. hĩndĩ ya ũhiki wa ũrĩa wa Kahũni. Wa Kahũni. Kahũni. Ĩĩ, hĩndĩ ya ũhiki wa Kahũni. Ah. Ĩĩ. Wa mbere nĩ ngwenda kwĩra some of our fans ni sometimes Niĩ ona ngwendaga gũkũria ũcokagie message rĩ. Tondũ ndiona weka nĩ atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ tũrutaga rĩ, it is not an easy work. Ta rĩu njũkĩrire rũcinĩ kĩndũ by 7, thaa ici ndĩrona nĩ thaa 2 cia ũtukũ. You can imagine atĩ rĩu ũcio mũthenya nĩ wathira, rĩu wainũka rĩu wĩ mũnogu, rĩu ningĩ rũciũ kĩroko rĩu twĩna ũyũ rũcinĩ thaa 2 na Nairobi, na nĩ njikaraga gĩcagi gĩcagi, so I'm always busy here and there, no ndakĩona time nĩ njokagia kwa kwa nĩ No harĩ wanyandĩkĩire good, harĩ kama wandĩkire good. Wandĩkĩire atĩa? Oh, good tu. Ya mekarorire haha. Rĩtwa rĩake. Ndĩmuonia tu. Ĩgandĩkwo good. Agĩtigana nake. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, na he kaũndũ ingĩenda ma-adopt ka mũndũ gwĩtwo Mama Kagoni. Wa mbere, rĩmwe nĩ kũpush kaũndũ nĩ wega na gũtindĩkĩrĩria gũtindĩkĩrĩria gũtindĩkĩrĩria, tondũ kũrĩ andũ amwe ũsucceedaga nĩ ũndũ wa ũguo, nĩ ũndũ wa kũgeria, tondũ mũndũ ta Ngũgĩ wa Karanja rĩ, you can imagine, ta he hĩndĩ tũrekaga nginyagia analysis ya videos nginyagia ciaku wabici, tũrona on average every month cikorwo cionetwo nĩ andũ makĩria ya mirioni 2. Nĩ tũkiuge gũkĩrĩ mecokerete, no nĩ andũ nĩ andũ amwe, nĩ andũ erũ, andũ acio othe rĩ, I can imagine nĩ andũ aigana. In fact, niĩ ndanauga haha maita maingĩ, I do not even envy to be you, tondũ nĩ andũ aigana makoragwo makĩgeria gũkinyĩra kwĩ mũndũ ũraigua hihi ũteithio wake tarĩ ho ũngĩũkĩra, kũrĩ ũngĩ ũrenda gũcia nawe kaũndũ. Nderagwo nĩ No mere ona wabici gwaku thimũ. Nderagwo nginyagia nĩ wabici hĩndĩ ndaiguire makiuga atĩ thimũ iria moyaga ciaku makĩũria kana Ngũgĩ arĩ kũ, nĩ tondũ hihi nĩ makĩgeririe rĩngĩ make Ngũgĩ arĩ kũ, ũmwĩre wona wa ũmwĩre ABCD. Ona ningĩ ona mabatiĩ gũkĩona na bamĩrĩ yakwa nĩ nini, no kuongerera kuongerera kuongerera. Ũrĩ o busy. Ndĩrĩ busy maũndũ-inĩ mangĩ. But rĩmwe kũpush is very important. Yes, you're very right. Na wiru ĩyo, tondũ akorwo kũrĩ ũndũ ũmwe Mama Kagoni ekĩte nĩ kũgeria njĩra cio, ĩ akatuĩka nginyagia rĩu nĩ agĩire rĩu nginyagia ya Simba, amenya reke ngerere ruti ĩyo ya Simba. Nake Simba nĩ messenger mwega mũno na agakinya. Ngwendaga gũgũ congratulate on behalf ya andũ aya, na nĩ njũĩ hihi nĩ marĩkĩria kamweke ga kuga kaũndũ. Wa mbere, congratulations nĩ ũndũ wa kũgĩa a baby boy na bouncy baby boy, na agacoka akarathĩrwo nĩ mentor waku, ũyũ ona ũtamenyete nginyagia nĩ kahĩĩ na nginyagia makinya macio mangĩ. Wa kerĩ, your story is so inspiring, very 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 inspiring, yaku ya biacara, ona kũririkana ti andũ aingĩ mangĩririkana wa rũtere he rũrũ aplayire Sure, you are right, yes. thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ona kũririkana ũguo, andũ aingĩ mangiuga ũcio nĩ mũndũ twacemanirie na tũgĩthiĩ na agĩthiĩ njĩra ciake, ona kũririkana ũguo na kũmũ recognize, it also says a lot about your character and you as a person, atĩ wa rũtere nĩ aplayire rũrũ no igua ona aramũriba as a destiny connector, nĩwe Na watũmire nĩwe number one. Ĩĩ, nĩwe watũmire maũndũ ũkamenya atĩ he biacara ũngĩka Harĩa ũngĩka, ĩĩ. ũtangĩciririe. Na kaũndũ kega mũno Ngũgĩ oiga atĩ rĩmwe irathimo na kau nĩ very very weighty. Atĩ rĩmwe irathimo na favor ciaku ikoragwo ihithĩtwo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtangĩciria, tondũ nda imagine hĩndĩ ĩyo mwacemanirie na mũndũ ũgwĩtwo wa rũtere rĩ, tirami-inĩ karĩ gacĩra, nĩ njiguire ũkiuga harĩa ũkiuga haitũ nĩ mũrĩmo ũrĩa nĩ kwambatĩra ũguo, nĩ imagine nĩ gacĩra ga tĩri wa rũtere wa mwana, onakorwo nĩ arendia rĩ, we kwanza rĩu harĩa warĩ na umĩte cukuru rĩ, warĩ na every reason ya kũmũigino agĩkũria we nĩkĩ ũrendia, no ũgĩciria ke ndĩmũcokerie nĩkĩ ndĩrendia na niĩ ndĩmũrie nĩkĩ arendia, Nĩkĩ ũrendia. Without knowing atĩ ũyũ rĩu nĩwe ũhũthĩrĩtwo nĩ Ngai gũkũnyita guoko, nake No igua nĩ mũici wa ngũkũ mũhe. Kũu ndarĩ kũu. Kũu ndarĩ kũu. Kũu ndarĩ kũu, but the good thing nĩ kũririkana ũguo. But your story is also very very inspiring, atĩ nĩ ũkũhota gũkinyũkia ona gũcoka kũririkana wauma college atĩ niĩ rĩu niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda gwĩka, ndĩrenda gũcoka kũruta wĩra ũcio. Kĩrĩa ndonire, mbica ĩrĩa ndonire. Ngwĩciria ona gakorwo gũtiuma kagoni gũkũ, that story in itself yo yenyewe, he hĩndĩ twĩrĩgĩte kwaria handũ hangĩ twaragia ũhoro wa people who stumbled to their blessings matekũmenya atĩ you actually stumbled into your blessings, tondũ ndũramenya Simba kana nĩ Abigail kana no no mwario kaũndũ kanini kahingũka. And I'm sure there are so many people who relate with your story, many people who stumbled to their blessings. Na twarĩa tuga rũgano rwa Ruthu na Naomi. Yeah, you stumbled your Aima mũndũ thutha. Ama mũndũ thutha ndũkũmuma tondũ atĩ nĩũĩ kũrĩa athiĩ, no kũmwenda wamwenda na nĩ ũraigua ta he kĩndũ kĩragwĩta ũtekũmenya nake no ũgwĩtĩire kĩu kĩngĩ. So thank you very much. Na wakerĩ mũndũ Maybe adding to that Yes, story, yes. nĩ ũndũ wa gũgũtinia. No, carry on. Ah, ndiĩ kana nĩwanyita story yakwa ndathiĩ Nairobi Nawe ndona Paulina andũ ũkorwo ũgĩtũra kana nĩwenda mwana, thiĩ na mbere. Nĩenda mũndũ. Rĩambe one mwana, rĩambe we mwana ikare. Ndathiĩ Nairobi, ndagũra stock wega mũno with expectation rĩu ndoka kwendia biũ rĩrĩa nyuma na gastock kanini kwendagia. Ndoka Ngai areka kũgĩe na ihĩngĩca nyingĩ mũno, twarũa, wakĩhara twagĩcemania nake, twarũa nginya twaitana thakame. Ndaga gũkinyia hau, niĩ ndĩreciria ndĩrenda o gũtuĩka hũka, no Ngai aranjĩra we ndũrĩ hũka, we wĩ supplier. So nda push, nda push mũno, twathiĩ na kũrĩa rĩu nyamũ ciaitwo nyingĩ mũno, ndacemania na atimia arĩa ngurubu na ĩkwendaga nginya kũhũra, makĩnjĩra we nĩ ũratwenderia goro mũno, no kumbe nĩ Ngai ũrareka gũthiĩ ũguo. Warũtere na akĩigua arakara. So I think the only way Ngai angĩahotire kweheria warũtere nĩgetha ũkinye harĩa ũrenda rĩ, no nginya angĩarehire crisis nyingĩ mũno. Conflict ĩyo. So many at the time rĩngĩ andũ twĩ close mũno mangĩehera rĩ, ũkambia gwĩciria ndamũhĩtĩria kũ, ndamwĩka atĩa, but for now niĩ nĩ It was actually a direction. Niĩ njugaga all things work together for good. Maybe mũndũ ũcio atangĩehera ndũngĩhota gũkinya hau. Ũkinyũkia hau hangĩ. Na kaũndũ kangĩ ndarĩkia kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, Pauline, ndũgĩtwae nginya cũrũ. Andũ arĩa metĩtwo rĩ na Ngai akama destined to purpose yao rĩ, mbara nĩ nyingĩ moro kwanyu mũciĩ, arĩa mũraruta wĩra nao, nginya andũ arĩa matakũĩ, mbara ci kũndũ oro guothe. So no nginya ũmĩrĩrie mbara ĩyo tondũ we he kũndũ ũthiaga. Ta reke njĩkĩre ũhoro ũcio ũragweta na maũndũ, ngwete tũmaũndũ twĩrĩ. Andũ aingĩ matimenyaga atĩ tũyaine na Ngũgĩ mĩaka mĩingĩ mũno, meciragia no ũkorwo tũracemanirie just the other day. Na rĩrĩa twethaga marketer wa kambuni itũ rĩ, nĩ twarĩ na consultant mũnene ũĩkaine, a marketing consultant, tũkĩmũhera tũkĩmwĩra nĩ tũkwenda ũtũ shortlist-re andũ arĩa tũngĩambĩrĩria kũrutithania nao wĩra. Rĩu andũ makĩgwetaga ta hau in such a forum, ũkauga twandĩke ng'ania rĩu akĩanalyze akĩanalyze kana nĩ arabiti, twandĩke ng'ania ũguo, na nĩ kwagwetirwo andũ anene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, very big names moĩkaine. Niĩ ngĩciria tondũ nĩ njũĩ Ngũgĩ rĩ, na nĩ njũĩ kũrĩa tumĩte nake rĩ, andũ aingĩ Mwandĩke hau. Ĩĩ, andũ aingĩ mamwandĩke hau, amwe na matiamũĩ, akĩrĩ na timu yake. Peter nĩ akĩũĩ kawabici gaitũ hĩndĩ ĩyo mwena ũrĩa ũngĩ harĩa rĩu nĩ a imagine harĩa twaikarĩte na marketing consultant na timu yake, makĩenda kuga tũkũruta wĩra nao nao. Mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩa mahingũrire ũyũ ũhoro wa nyũmba mba ũmweherie. Ũyũ ũrona niĩ ndũngĩndua. Nyũmba na mũrĩo. Only to realize Yes. atĩ marketing consultant ũcio rĩ, Nĩ proposeirwo we nĩ a different company. Aki ona he hĩndĩ twamu Tũtikũmwenda ũcio. But let me tell you, ndenda gũgwĩkĩra karũgano ka mama Kagoni hinya na mama Abigail hinya, atĩ rĩmwe andũ arĩa ũtangĩciria nĩ mahithĩtwo ho, na rĩmwe maũndũ ũrĩa macokaga magacoka magakinyũkia, magatwarana. Ngũgĩ twamenyanire nake makĩria ya mĩaka ta 15 mĩthiru, na okĩte arĩ endaga intern, nĩ internship, endaga internship kũndũ niĩ ndaragia rĩndiũ-inĩ, ndokaga kwaria maũndũ ma investment na maũndũ ma biacara. Nawe nĩ aikaraga akiugaga mũno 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 mũno, akauga na no nyende gũcemania. Rĩu acokire twaririe ũhoro No ũcio. Toguo rĩiga wendaga gũcemania nake, no noguo ndendaga gũcemania nake. Twaragia nake baadaye, nĩguo acoka ũkĩnjĩra akauga na ndaugire nĩ ngwenda gũcemania na mũndũ ũcio mũno mũno mũno. Little did we know, 15 years later we will have something to do together. Twĩ maũndũ tũrĩ maũndũ maingĩ tũgĩkĩte namo mũno, na ti maũndũ maingĩ makwa takoragwo ho, na ti maũndũ maingĩ make mekagwo matarĩ ho. So you never know why people connect, but your story is also very very inspiring. Ngũ encourage-aga andũ ũhoro wĩgiĩ wa kũpush, tondũ tiga ũratindĩkĩrĩirie mũno rĩ, no ũkorwo kũrĩ mũndũ ũngĩ aignore auga, "Ah, nĩ maũndũ ma mitandao ici, nĩ maũndũ ma all that," na yũrĩre oro kũu gatagatĩ-inĩ ka yoro ĩtuĩke nĩ yorĩro, no we ũka insist na ũkongerera na ũkauga ndũgũkua ngoro, ũgathiĩ na mbere. Hau hena lesson nene mũno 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 makĩria, tondũ akorwo nĩ ndĩraririkana wega, niĩ ngwĩciria rita rĩa mbere kuona wandĩkĩte kwarĩ April. YouTube. YouTube. Yeah, sure. Yeah. Na twĩ August rĩu, na ndakuĩte ngoro, na ngwĩciria ũrarĩirie Simba less than 2 weeks or 3 weeks ago. Yeah, sure. Ũguo kuma April kaũndũ kau Wiki igĩrĩ. Nĩ wiki. Nĩ ĩno ya kerĩ. Eh? No atũragia kaũndũ kau, that means something. Consistency. Consistency ya mũndũ ũrabuata kaũndũ kau rĩ, ĩrĩ kaũndũ ĩrauga ya ũrĩa ũngĩtinda ũpucĩte kaũndũ, na nĩyo nĩ angĩakuire ngoro auga it's neither here nor there. Namba tu rĩ, mũndũ mũndũ ũrabatara fame. Ũyũ nĩ mũndũ wĩna indo Na niĩ ciake. ona ndikũmũtua nĩgetha akamenye kana nĩ agakamenya kana ndagakamenya, na ithuĩ gũtikĩrĩ Ndĩrenda gatuĩke kĩndũ kĩu nyonaga. Na ithuĩ gũtikĩrĩ ona andũ maugaga matuire ciana Nelson Mandela na ndaumire amenyete gwĩ ciana ciĩtagwo Nelson Mandela. Tondũ mũndũ erirĩirie whatever it is na uga wakinyia hau, but that aggression ya kũpushi, gũtindĩka gũtindĩka every day, no ukauga ndũgũkua ngoro, ũgatindĩkĩrĩria, nake Ngai agagũtongoria akĩhingũra njĩra ciake, na nĩkĩo twĩ gũkũ ũmũthĩ, tũkire gũ celebrate kamũndũ kau gegwĩtwo Kagoni, nĩgetha tũkendere wega na tũkarathimĩre nginyagia rĩtwa rĩu officially, na maũndũ marĩa mothe kangĩrirĩria na marĩa mamu wao mothe angĩmerirĩria. Ndiũ kana nĩ rũrĩrĩ-inĩ tu rwa Gĩkũyũ rwarĩ kũrathimĩrwo rĩtwa, aithĩ tiguo, eh? Na maũndũ marĩa mothe mamu wao angĩenda gagatuĩka na marĩa eriragĩria, na kĩrathimo kĩu gĩothe gĩkĩ atĩa, gĩkuo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kagoni, nĩgetha akũre akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ, na amenyereirwo na njĩra ciothe, hamwe mena Abigail, deputy mother, deputy mother, makũre Ngai akĩmendaga na akĩmekaga wega. Niĩ nĩ ndakena mũno mũno mũno, Francis. Yeah, I'm so happy. Very happy. Sometimes nĩ anyonia atĩrĩrĩ, mwenere ithuĩ tugaga atĩrĩ, we only encourage positive vibes, mũndũ very positive. Ti nyina Kagoni onaga tũgĩka wega, no kũrĩ andũ angĩ the same time monaga tũgĩka ũru. So mũndũ mũtũre no ũrĩa angĩenda kũwona, ũtangĩenda kũwona, na nĩkĩ tuge atĩrĩrĩ, by faith ndĩrĩkia kũmenya wĩ mũndũ wa wĩtĩkio mũnene mũno, na kũhetũkĩra wĩtĩkio ũcio wĩnaguo, mwana waku no agatuĩka kĩu wendaga agatuĩka. Amen. Ah, tondũ Ngai ena hinya. Amen. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũma mwana ũcio agĩtuĩke kĩu wendaga. So rĩu mwana ũcio korwo rehwo tũmuone rĩ. Reke ngweta tũndũ tũngĩ twĩrĩ, tondũ nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa hihi nyina wa Kagoni Ningĩ mũthenya nĩ waku. Ĩĩ, ndagĩka ciothe iria ũkwenda. Njiguaga rũgano na nĩ njĩrĩtwo nĩ andũ erĩ mangĩheka gĩtĩo na mangĩkorwo matekũrigwo mũno, atĩ rĩrĩa Uhuru wa Kenyatta aciaragwo, andũ a mbere gũthiĩ kũmuona marĩ Mwai wa Kibaki. They were the first most people marĩ makabinet nĩo mathire makuhĩ ona marĩ marĩ thirikari-inĩ by then nĩo mathire kuona mũndũ ũgwĩtwo Uhuru na atĩ ona nĩ Kibaki we mwenyewe waugire kana gaka nĩ getwo Uhuru tondũ tũkuhĩrĩirie kũgĩa Uhuru nĩo magathana hĩndĩ ya twĩna Uhuru. Those three words ndĩrakwĩra mũndũ matũranagia na Mwai wa Kibaki na marutangĩte tũwĩra tũingĩ mũno na rĩu kendige kũgweta ciake mũno no mũndũ ũkũheka gĩtĩo atĩ ona nĩ Mwai wa Kibaki waugire nĩ tũmwĩte Uhuru tondũ nĩo magathana kwĩna Uhuru na tũkuhĩrĩirie kũheo Uhuru. Ũngĩrũthĩrĩria kuma hĩndĩ ĩyo na arĩa monete tũbica twa Uhuru arĩ mwana rĩ, nĩ ta mũndũ wa destinĩtwo no nginyagia akarĩkĩrĩria arĩ kũrĩa na nĩho ararĩkĩrĩirie. Ndĩrageria gwĩkĩra ũrĩa mũndũ gwĩtwo Susan akũgwetagĩra na kĩrĩa warĩ nakĩo na rĩmwe kũrathimĩra mwana kuma o kũnene mũno. Kũmũrathĩra. Ĩĩ, matiathire kũmwĩta Kamau. Aca. Aithe ithe ndetagwo Kamau Johnston. Ngengi. Makiuga kĩrĩa tũrerirĩria mũno rĩ, tũkũmwĩta kĩu nĩgetha agatuĩka kĩu. Uhuru wa Kenyatta ararĩkĩrĩirie kĩrĩa Arathĩirwo. arathĩirwo. So ona ithuĩ tũkĩte kũratha na tondũ ndingĩtĩkirie ũhoro wa ũhoro wa Ngũgĩ na kũratha gũtirĩ mũndũ ti handũ Wĩkagĩrĩrwo nganja. Tweciria tũke na Mandotaga mũno. Tweciria tũke na mũtungatĩri mũtungatĩri Reverend Martin. Nĩ mũtungatĩri witũ na nĩ mũtungatĩri wa Anglican Church. In fact, nĩwe mũtungatĩri wa gwitũ gĩcagi. Twamũ request etĩkĩre gũtuĩka wa rũgendo rũrũ nĩgetha harĩa maguta ma Francis mangĩthirĩra rĩu kũgĩa maguta mangĩ mangĩ. Mũtungatĩri, Mũtungatĩri ongongerere. Andũ makaranja. Tondũ nĩwe mũtungatĩri wa Karitũ na nĩwona harĩa Ngai akinyĩtie wa Karitũ rĩ, mau maguta marĩ igũrũ. Makwa no gũkaranga karati. Make makĩrĩ igũrũ. Nawe mũtungatĩri wa Karitũ, ona nowe mũtungatĩri wa Njũkĩ, ona nowe mũtungatĩri wa Master, Akamuigua. ona nowe mũtungatĩri wa Kamũigua. Kamũigua. Ona rĩrĩa Kamũigua arahingũra nginyagia nyũmba nĩwe warĩ na igongona akĩmwĩtĩra nginyagia bishop mũrata witũ oke arĩgemie mũno makĩria. Sure, sure. Ũguo nĩ mũtungatĩri wa andũ arĩa othe maũndũ mao mathiĩte wega. Tokyo nĩ tũkũmũ request nĩgetha oke nake ekĩre ũhoro ũcio hinya na ekĩre ũhoro ũcio mũkonde nĩgetha tũgĩcũgie kana. Nĩguo. Na tũkiuge tonya thĩinĩ gakenge na gakĩongera makai merĩ, but we are very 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 happy. Rĩu nda imagine gakorwo nĩ tũramissire gũka, what we would have missed, even the entire In story. fact, the story is more interesting. Yeah, sure, sure. Na anga nĩ tũgũcoka gũthiĩ harĩa hothe tũrĩtagwo. Tũrĩthiaga biũ. Ĩĩ. Ko kaũndũ onawe ũratwĩrorera. Ndwambĩrĩre we wĩ haha Ngai akwarĩrie. In fact, ona ũngĩrora channel ya Ngũgĩ wa Karanja itself rĩ, onayo no divine, it's another testimony. Oh yes, oh yes. Na he mũndũ augire atĩ gũtirĩ mũndũ manyitanaga na Ngũgĩ wa Karanja agacoka thĩ. Aca. Ĩ, guoko gwake gũthiaga kũndũ. Gũthiĩte gũthiĩ. Gũthiĩte athiĩte athiĩte na ũngĩrora ũrĩa series cirathiĩ cirehete rĩ, tĩu rĩu nĩ channel ndathime biũ. That's for sure, that's for sure. And it can only be God. Noguo tũngiuga nĩ Ngai mũtheru mũno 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 mũno. So mũtungatĩri. Ona niĩ nĩ kwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ Jerusha. Ithe ti Jerusha? Ĩ, Jerusha. Kana mama Abigail. Mũtungatĩri arĩkia kwaria nĩ egũka rĩu nĩgetha tugere icio ingĩ haha. Kana mama Abigail. One, nĩ ũndũ wa that bold move. Rĩu nĩ itua inene mũno na nĩ itua rĩtĩkĩte a lot of courage. I know ũgĩgakinya gũtua itua rĩu nĩ ũndũ wecirĩtie na ũgĩgĩtua gũkinyũkia ikinya rĩu. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩhũrĩte mũhũri atĩ nĩ kũrĩ hinya behind rĩtwa rĩrĩa mũndũ etagwo. Kwĩ mũndũ wetagwo Jabezu na rĩrĩa amenyire rĩtwa rĩake riugaga ruo, akĩmenya thĩna wakwa ndumĩte handũ hangĩ, umĩte handũ haha, akĩhoya Mwathani amũcenjerie rĩtwa. Rĩmwe nĩ twĩtaga ciana marĩtwa just for the sake of kũmeta na we rĩ we ũkĩrĩ mũndũ ũthiĩte karũgendo kau ũkamenya, ũkona maũndũ ũtangĩenda gwaku nĩkĩo ũraigua hihi ona no korwo ndingĩenda rĩtwa rĩrĩ ona ĩno association njĩtangũmĩenda. Tondũ nĩ ũĩ the pain ĩrĩa ĩkũrehana na ũhoro ũcio na ndũngĩkĩenda kũrehera mwana. Ona ithuĩ ũmũthĩ nĩ tweruta kaũndũ kanene mũno. No niĩ no njuge atĩ mũtũrĩre waku is divine ũguo ũrauga. Mũtũrĩre waku we wĩna kaũndũ ka mwanya. Wĩna ũngai mũingĩ. Ũguo wauga nĩ ũgereire mathĩna-inĩ maingĩ na Ngai agakũhonokia kuma kũrĩ mo. Ũguo nĩguo Ngai aroraga ciana cia ndigwa. Ĩĩ, maũndũ Ona ũcio no mahĩtũkĩirwo wakoria ũcio. nĩ mũtumia ona athuri matingĩhĩtũkĩra mau no igua gũcemanio nĩ ma auctioneer na ma na andũ arũni ana mokĩte gũgũtaha. Makarĩ ici mbeca mekũkĩte gũtaha. Mokĩte gũtaha Ngai Makambĩrĩria kũruta mbeca arĩ o. Kamoka matiga mageciria we ũtũrĩre Ngai kũhikia rũĩ. ũtũre wendete Ngai. Amen. Tondũ nĩ woneka wĩna ũhoro mũnene. Ngwendaga gũthoma ciugo iria ciaigirwo nĩ Simeon na ndikwaria mũno Ngũgĩ. Rĩrĩa kana karĩa getagwo Jesu gaciarirwo, kũrĩ andũ erĩ matũrĩte metereire ũhoro wa mwathani witũ Jesu Kristo gũciarwo. Mũndũ ũmwe arĩ mũthĩnjĩri Ngai etagwo Simeon, na ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Luke chapter 2. Na nĩ harĩ mũndũ ũngĩ nake watũraga kũu hekarũ-inĩ, mũtumia. Na Simeoni ũyũ warĩ mũthĩnjĩri Ngai, rĩrĩa onire kana kau, arauga atĩrĩrĩ, o hĩndĩ ĩyo nake Simeoni akĩrathi agĩkarathima, agĩcoka akĩra nyina Mariamu atĩrĩ, mwana ũyũ athurĩtwo nĩ Ngai nĩguo anange na ahonokie andũ aingĩ thĩinĩ wa Isiraeli. Nĩ agakorwo arĩ kĩmenyithia kuma kũrĩ Ngai kĩrĩa andũ aingĩ makaria maũndũ moru igũrũ wakĩo, nacio hitho ciao ikĩmenyeke, nakĩo kĩeha kĩhane ta rũhiũ rwa njora rũnore nĩ rũgatheca ngoro yaku. Na rĩrĩ, o kũu nĩ kwarĩ mũtumia wa ndigwa mũkũrũ mũno warĩ mũnabii wetagwo Ana mwarĩ wa Fanueli wa mũhĩrĩga wa Asheri. Ahika aikarire na mũthuriwe o mĩaka 7 tu, mũthuriwe agĩcoka agĩkua. Hĩndĩ ĩyo arĩ na mĩaka 84. Ndarĩ hingo aumaga hekarũ-inĩ, atũũraga athathayagia Ngai ũtukũ na mũthenya, akehingaga akĩhoyaga. O hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio agĩkinya, agĩcokeria Ngai ngatho na akĩaria ũhoro wa kana kau kũrĩ andũ othe arĩ na gĩkeno, na akĩmathaitha meterere Ngai ahonokie Jerusalemu. Ngwendaga kuga ũhoro wa andũ acio erĩ. Hena mũtumia ũyũ ũretwo Ana mwarĩ wa Fanueli, na hena mũthĩnjĩri Ngai ũretwo wona rĩrĩa mareheirwo kana ũretwo Simeoni. Kana kau ti Jesu gaciarwo gatiarehetwo hekarũ-inĩ. Rĩrĩa karehirwo hekarũ-inĩ, Luke chapter 2, if you read from verses 34 there, rĩrĩa karehirwo hekarũ-inĩ nĩgetha makaiyũkia makahoere, Simeoni akoya arauga, mwathani, rĩu no hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ndungata yaku, rĩu ndĩthiĩre na ũhoreri tondũ nĩ nyonete ũhonokanio wa Isiraeli. Hana nake akona noguo, arauga nĩ nyonete ũhonokanio wa Isiraeli. Ona ithuĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire tũke wa mbere nĩ ũguo mũhece auga, tondũ nĩwe ũgĩtuĩte Ngũthomere hau na kana kau. Gĩthũngũ? Ĩ tathoma na Gĩthũngũ. Harauga atĩrĩrĩ, Simeon blessed them and said to Mary his mother, "This child is chosen by God for the destruction and the salvation of many in Israel. Amen. He will be a sign from God, which many people will speak against, and so reveal their secret thoughts, and sorrow like a sharp sword will break your own heart." Haya, harĩa hangĩ haha na that is 36. There was a very old prophet, a widow named Anna, daughter of Phanuel of the tribe of Asher. She had been married for only 7 years and was now 84 years old. She never left the temple. Day and night she worshipped God, fasting and praying. The very same hour she arrived and gave thanks to God and spoke about the child to all who are waiting for God to set Jerusalem free. Amen. Yes. Kana gaka rĩũka rĩako toguo twathomerwo was divine. Amen. Atĩ Ngai endaga Jesu Kristo aciarwo nĩgetha oke ahonokie andũ a Isiraeli kuma kũrĩ mehia. Ũguo nĩguo tũkwenda kwarĩria Kagoni, toguo twauga atĩ okĩte in a very divine way. Wa mbere Tũkire nĩgetha arathimĩrwo rĩtwa rĩu rĩake. Ũndũ ũcio ũngĩ tũmũiyũkie moko-inĩ ta ũrĩa Panueli amũiyũkirie na mũnabii ũcio wetagwo Ana, Simeoni mũthĩnjĩri Ngai na mũnabii ũcio wetagwo Ana mwarĩ wa Fanueli. Tũrathime kana kau na gokĩte nĩ ũndũ wa ũhonokanio wa nyũmba yaku kana kau. Karotuĩka kĩrathimo kĩnene thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, karotuĩka kĩhumo gĩa thayũ, kĩhumo gĩa gĩkeno, karokũgarũrĩra rĩtwa nĩ tondũ wa ũguo ũrerirĩirie na ũguo ũhoete. Mwathani atũme rĩu ruo rwaku rũkinye mũthia. Mwathani arotũma mathĩna macio ũhĩtũkĩire makinye mũthia. Mwathani arokuonia wega matukũ makĩrĩte macio wonete thĩna ona macio wonete ruo. Kagoni arotuĩka kĩambĩrĩria kĩerũ rĩu kĩa mũtũrĩre waku, na nĩgetha kuma rĩu gũthiĩ na mbere atũre mũtũrĩre wa ũhotani na ũtũre mũtũrĩre wa kĩrathimo, na rĩrĩa ũrĩroraga na thutha ũkonaga atĩ irathimo ciakwa ciambanĩrĩirie na rĩrĩa kana gaka gakinyire, tondũ nĩ kana ga kĩrathimo. Mwathani arogocwo na Mwathani arathime kana gaka. Tũretĩkia nĩ tũkũgĩa na mweke wa gũkona na nĩ tũgũkahoera. Asante sana. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nyina Kagoni. Thank you very much. Nyina Kagoni ko rĩtwa rĩu no rĩtũkie rĩ. Ona mũndũ ũngĩgetha gwaku. Na mwana okage rĩu, na mwana okage rĩu, mwana Ahũrage breki kidogo kidogo nĩ ũndũ wa marĩko kwagĩra. Ta hĩndĩ ĩyo kugaga cũcũ atahikaga rĩ, twarĩ nake. Wĩra ũrĩa arutire kuma mũciĩ ũndũ twarũgamire maita ta mũgwanja. Rĩa kanana twarũgamire no class kũmũcarĩria kĩndũ angĩnyua. Wĩra ũrĩa warutĩtwo nginya nguo iria ciothe cingĩka atĩ igathira. So Nĩ ta kana. Na ũndũ athuri matigĩcũgagia kana rĩ, athuri tũgoka tũmokire kuona kana nũnge mũno. Niĩ kĩrĩa ngwĩka rĩ, Haha ti maũndũ ma ngomi mũno. Ti ngomi. Niĩ kĩrĩa ngwĩka rĩ, kwa niaba ya baba yake, niĩ niĩ ũnjĩre rĩrĩa mbũri ĩgũka. Amen. Ĩyo nĩ yakwa. December. Thĩnjĩre mũthuri ũrĩa. December rĩ, nĩ birthday ya Abigail, December 3. December 13 I will be turning 40 years. Na tũgĩcũgie Kagoni. So Mbũri ĩyo ndĩrabanga event ĩmwe. Nĩ nguga yume Celebrate. kĩeni hĩndĩ ĩyo ĩgoka. Amen, amen. Thank you very much. Na twacokia ngatho mũno. Na tiga tiga karĩ ga Nyĩrĩ. Rĩkia. Mĩtaka yagĩũkire. Ndikwenda kuga ũndũ. Ndanegene mũno na gakirire. Okorwo nĩ andũ mũndũ endete andũ. Rĩu bahati make maiguire Kagoni na Ngũgĩ rĩu amaiguire harĩa rĩu ũmũthĩ aramaigua. Nĩaramenya nĩaramenya Nĩ arĩa njiguo. Tiga karĩ ka Nyĩrĩ. Harĩ ũndũ cira ũngĩcirwo. Ndaheo mwana tondũ twathire NB ndaikarire NBU 7 days. Ndaheo karĩ na thĩna wa kũhuhia rĩ, rĩu ndagĩtarĩ harĩa itigũgĩkũria mwana etagwo atĩa na kũu NBU mũrĩ aciari othe waiguaga andũ makũria haiya kaĩ getagwo ta Kagoni ũrĩa wa Ngũgĩ wa Karanja. Amera ĩ karĩ wanyu, amera nĩ my brother, ndĩgatuĩte my brother gaka. Ĩĩ, ndĩgatuĩte my brother. So, Ona ũthaka wa mwana. Mũtungatĩri, tũrũgamei. Nĩ tũkwenda kũrathĩra kana gaka wega, tuge gakũre gakĩendagwo nĩ Ngai oro na andũ, na gatuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na gagatuĩka mũndũ mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa thĩinĩ wa thĩ. Mwathani athiĩ na mbere gũkehereria mogwati mothe na mathĩna mothe marĩa mokagĩra harĩ ciana na marĩa mangĩmũkora ona arĩ mũnene. Meciria make mahingũke matuĩke ma gũthoma na ma kũhĩga biacara-inĩ na mawĩra marĩa mothe angĩririre gũtuĩka. Mwathani ekĩre iheo cia mĩthemba yothe iria njega thĩinĩ wake, na amũkũrie atuĩke wa gwatuĩka ũteithio mũnene nginyagia kũrĩ andũ Arĩa matamũĩ agatuĩka ũteithio na njĩra nene mũno. Ehererio mĩrimũ yothe na ehererio maũru mothe. Moko maya make magatũra matangĩte mbeca na maihũre mbeca, nĩgetha mamu wao atũre akenete nĩ tondũ wa ũrĩa gatuĩkĩte kĩrathimo kĩnene. Twakendithĩria mbeca moko-inĩ maya mako, koguo marageria kũnyita maya mangĩ maihũrwo nĩ mbeca na ũtonga, na indo iria ciothe igoka moko-inĩ mamo igatuĩka cia kũmanyita. Nake mamu wao nĩ tondũ wa kũgĩa kana gaka, nake irathimo ciake ciambĩrĩrie kũhingũka, cimũharũrũkĩre biacara-inĩ ciake cia kwendia kapeti, cia kwendia curtain, cia kwendia curtain rods na indo iria ciothe ciothaka na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe onakĩo angĩrirĩria kũrutaga athiĩ na mbere kũgĩa na irathimo. Tũmwendithĩrie kũgitĩrwo nĩ Mwathani kuma kwĩ maũru o mothe nĩ tondũ wa kĩheo gĩa kana gaka. Amenyage atĩ nĩ mũgitĩre na araika othe arĩa a igũrũ nĩ mamũrangĩrĩte kuma kwĩ maũndũ mothe. Nake Abigail, ũrĩa nĩwe first born wa family ĩno na ũrĩa ũrĩ grade 8, nĩ ũndũ wa gũkorwo aciarĩtwo mũciĩ, nake twamwendithĩria irathimo, atuĩke wa kũrathimwo, especially rĩu arĩ grade 8, athiĩ na meciria make matuĩke ma kũhingũka, ma gũkũra, ma kũhĩga, ma mbeca. Destiny yake ĩgakorwo ĩrĩ nene mũno mũno makĩria. Atuĩke wa kũrathimwo na gũtuĩka wa kĩrathimo, na akagĩa maũndũ marĩa mothe mega marĩa akĩrirĩria, marĩa mothe angĩrathimwo nĩ mamu wao na andũ arĩa mamwĩgiĩ mamũrathimage, na atuĩke wa kwendekaga hingo ciothe. Aya othe nĩ megũtuĩka a kũrathimwo na kwendeka nĩ tondũ wa kwĩnyitithania na Mwathani na kwendwo nĩwe mũno mũno makĩria. Kĩrĩkĩrĩrie wĩkĩre hinya. Tũgũthiĩ na mbere na kũhoya. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa nyina Abigail, na gũtũma tũgĩe na mweke wa gũcemania na kana gaka ti kagoni. Ithe witũ na Mwathani witũ, nĩ waugire twana tũrekwo tũke kũrĩ we, tũtige kũgirio, tondũ ũthamaki waku nĩ wa arĩa matariĩ ta twana. Na rĩrĩa twana twarehagwo kũrĩ we, Mwathani witũ Jesu Kristo, watũiyũkagia moko-inĩ maku ũgatũrathima. Ũguo nĩguo tũkwenda kũiyũkia kagoni moko-inĩ maku na tũmũrathime, na tuge atĩ kagoni nĩ mũrathime, na kĩrĩa Mwathani ũrathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩruma. Na ta ũguo tuona na ta ũguo twaigua mamu wao akiuga, kana gaka gokire Mwathani aterĩgĩrĩire, tondũ gokire ihinda rĩaku na karĩ ka mũbango waku. Na tũgĩthoma ciugo cia Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mũtheru Luka, nĩ twaigua atĩ onake rĩrĩa Jesu Kristo okire, Ithe witũ na Mwathani witũ nĩ aiyũkirio moko-inĩ nĩ mũnabii wetagwo Simeoni na akĩmũrathĩra. Toguo kana gaka karathĩrwo nĩ Mheshimiwa Kagoni. Onake mũnabii wetagwo Ana wa Panueli nake nĩ akoire moko-inĩ na agĩkarathima. Naguo na ithuĩ, Mwathani, nĩguo tũrĩ ngwatanĩro tũkwenda kũrathima kana gaka na tuge nĩ gegũkũra gakĩnenehaga, gakĩũhĩgaga, gakĩendagwo nĩwe Ngai, ona kendekage kũrĩ andũ. Kana gaka karĩtuĩkaga kĩongo na ti mũting'oe, karĩtuĩkaga ka mbere na ti ga thutha. Mwathani nĩ agũtũma gatuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na gatũme maũndũ marĩa mothe manahingĩrĩrĩka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na ũndũ wa gũka gwako thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, irathimo cia bamĩrĩ ĩno ihingũke. Mwathani arotirĩra bamĩrĩ ĩno gĩthithi gĩake. Mwathani aromũthekia. Mwathani aromũnyamarũra. Mwathani arotũma ruo rwanyu rũkinye mũthia, na Mwathani aromũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ. Na kũrĩ nyina Abigail, nake nĩ tũkwenda kũmũhoera ũũgĩ, nĩ tũkwenda kũmũhoera wega wa Ngai, na nĩgetha akĩrera mwana ũyũ amũrere akĩmuonagia njĩra cia Ngai, toguo tũkũigua arerire Abigail, amũrere akĩmũtwaraga nyũmba-inĩ ya Ngai, na arere mwana ũyũ akĩmenyaga atĩ nĩ kĩrathimo kĩnene kũrĩ we na kũrĩ mũciĩ wake. Na rĩu nĩ tondũ wa ũrĩa twendete Mwathani witũ Jesu Kristo, ona ningĩ nĩ tondũ wa ngumo yake njega, nĩ tũkwenda kũrathima mwana ũyũ. Na twamũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ũguo noguo tũkwenda kũhoya nĩ tondũ wa Abigail atĩ oro nake gĩthomo-inĩ gĩake Mwathani aromũrathima, Mwathani arohingũra meciria make, Mwathani arohingũra oro na ngoro yake, arotũma onake atuĩke mwana wa kĩrathimo, na Mwathani aromũruta kuma riri-inĩ ũmwe akĩmũtwaraga riri-inĩ ũcio ũngĩ, na mũno makĩria ihinda rĩrĩ areharĩrĩria nĩ ũndũ wa kũrĩkia junior school, twahoya Mwathani amũhe ũhotani gĩthomo-inĩ gĩake. Nake mama Abigail nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩka nĩ Mwathani, na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũ overcome all the barriers, Ithe witũ na Mwathani witũ, na gũtua itua rĩega na irũmu rĩa kwĩ diassociate Mwathani na ndĩra na iruka, na nĩgetha Ithe witũ na Mwathani witũ akamũkĩre kĩrathimo gĩaku. Twahoya we Ngai wĩtĩkĩre kũmũteithũrana na maũndũ marĩa mothe mangĩmuoha, wĩtĩkĩre kũmũtinĩria all the umbilical cords iria Mwathani ingĩmũnyitithania na ruo na thĩna. Na Mwathani wĩtĩkĩre kũmũhe kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mũciĩ wake, wĩtĩkĩre kũmũhe kĩambĩrĩria kĩerũ biacara-inĩ yake, wĩtĩkĩre kũmũhe kĩambĩrĩria kĩerũ hamwe na famĩlĩ yake, na nĩgetha kuma mũthenya wa ũmũthĩ rwĩmbo rwa mũtumia ũyũ Mwathani rũcenjie, Ithe witũ na Mwathani witũ na mũtũrĩre wake ũcenjie, ũmuonie wega matukũ makĩrĩte macionete thĩna na macionete ruo. Ningĩ kĩrathimo gĩaku, wee Ngai Ithe witũ, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru, kĩgĩe hamwe nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, kĩgĩe hamwe nake mawĩra-inĩ marĩa mothe arutaga. Na rĩu nĩ twamũrathĩra, na tũkĩmũrathĩra noguo twarathĩra Abigail na twarathĩra Kagoni, atĩ andũ aya ndungata ciaku nĩ mekũrathimwo gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe, na gũtikagĩa ũndũ kana kĩndũ kĩngĩmatigithania na kĩrathimo gĩaku wee Ngai, andũ aya megũtũũra marĩ arathime kuuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Karehe rĩu rĩa mũico nĩgetha tuge atĩrĩrĩ. Aya. Rĩu kana gaka nyina wa Kagoni rĩ, nĩ tũgũkahe ciringi 100,000 nĩgetha kambĩrĩrie kuonjorithia kũgerera kwĩ mamu wao. Rĩu gakĩambĩrĩria gũkĩonjorithia. Na ngũgĩ witũ tonya thĩinĩ. Wega kenge. Mwana ndanyitagwo nayo motho anyitagwo nayo rĩo. Gacirwo mweri 25 nake tari yakwa gĩciarwo 26. Niĩ ndirĩ ndanjita kũndũ akora thĩna. Mũndũ wothe ũhurũkaga gĩthũri-inĩ kĩu ndonaga thĩna. Ndonaga mwago. Na mũndũ wothe njitaga guoko no nginya athereme. So thank you, ũguo tũkwenda gũkahoera kone maũndũ manene. Na ũndũ ũmwe tũkwenda kwĩra nyina wa Kagoni, ithuĩ na Kagoni tũrĩ andũ a mahoya. Na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai mũno na andũ aya twĩ haha. Tũthiĩ na mbere na kũhoera kĩoneki gĩkĩ. No ko ũyũ nĩwe president wa bũrũri witũ wa Kenya. Nyonaga andũ makiuga Kagoni arũgame gĩtĩ kĩa gavana. No no ũrathekia Kagoni. Nyonaga andũ makiuga Kagoni arũgame gavana. Kagoni no age kũrũgama no ko mwana ũyũ no ũgatuĩka gavana. Tondũ Ngai nĩ endaga andũ arĩa ega thuna cithiĩ cikĩongererekaga cikĩongererekaga cikĩongererekaga. Nĩ koguo ũkamenyerere wega, ũgatware thukuru, ũgatware nyũmba-inĩ ya Ngai, na ũtuĩke mũciari mwega. Na koguo ũkĩrera ũrere mwana ta mũtongoria, discipline ĩkorwo ĩrĩ igũrũ, mahoya makorwo ĩrĩ igũrũ, gĩthomo gĩkorwo kĩrĩ igũrũ, na mawega mothe makorwo meho. Na Abigail onake rĩ, Ta ũrĩa arerete Abigail. Abigail. Agĩtwo Baby Jesus. Ĩĩ, akĩone wega na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Na twĩna ma mũthenya ũmwe nĩ tũkamuona tũikarĩte thĩ TV-inĩ tũkamuona ũkĩrũria Nĩrĩo wĩ gathuri gakũrũ. Tũkauga ũcio. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo ndĩraigua andũ magĩthekage tigai ndienda gĩtheko. Aririkana ũrĩa arathekaga. Ĩĩ, so thank you very much na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you very much. Asante sana. Ĩĩ. Abigail, what do you have to say? Na nyuma na kĩheo kĩa Abigail atanaria wikĩtie haha tondũ gĩake Gĩkwenda kwĩigĩrwo ĩ, rĩu tondũ arĩ grade 8 nĩ akũmenya nĩ atĩa angĩka ĩ, Amen. nĩgetha akĩhĩtũke gũkĩhĩtũka. Eh. Twamwĩra success before time. Amen. Amen. Kĩtigwo Abigail, ili upite kupita, si ndio? Haya, Thank you. kwenda gwa uge kaũndũ. Yeah, first of all, I'd like to thank you all for creating time to come and visit me and my brother and my mom. It's such a pleasure to meet my big brother, my mentor, and someone who has really influenced me in life with an open mind. And I promise to follow the right path in life. Thank you. Ũyũ mũirĩtu mũgĩ. Eh. Ũyũ mũirĩtu Wale mũgĩ. mauri Eh? kĩhara na ciba rĩ, Eh? gũtirĩ kĩndũ ma Nyoka ndinanyita. Ndore yake ciba no No gũtheka. Thank you very much. Abigail, can I make a request on your behalf? Yes. Now that Uncle Shari, your mentor, is no more, can you make a request? Ibiwa? Ibiwa? Who was Uncle Shari? He was your mentor, he was your... You always like Oh, notes. ah, You always ah. give notes. Now, Oh, I do Uncle notes Charles for was Uncle the Charles, yeah. oh, was the mentor. Oh, okay, okay. So can I make that request on your behalf? Yes. Sasa continue. Okay. So you want me to be your That's what mentor? she has pronounced. Amesema, I'm very happy. I can see you, all of you are not listening. So that's what you have said. That you are very happy to meet your elder brother. That's what you have said. And you are mentor. So that's Thank what you have said. Okay, okay. Thank you, thank you. Now you are my one of my mentees. Thank you. Rĩu tũgakĩnyua cũrũ na tũgagĩcokia ngatho cia manyinyi mũratwĩrorera. Thank you for the blessing. Na mũndũ ũngĩenda gũtumĩrwo katĩini kana mũndũ ũngĩenda kũgũra indo nduka-inĩ yaku, angĩtũgũkinyĩra gũkinyĩra na namba cigana? Namba yakwa nĩ 0705 95 92 12. 0705 95 92 12. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa Facebook nĩ ũgũkora page ĩretwo Royal Curtains and Carpet kana Royal Curtains and Deco. That's our page. Okay, thank you very much. Rĩu ona customers aitũ a Promito rĩu nĩ tũrĩmeraga mũndũ ũkwenda curtain twarĩkia kũ hand over. You're very right. Magĩũke masupport Kagoni. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Nĩ niĩ mũranyita. So thank you very much. May the Lord bless you. Amen. Asante.